watoto wameingia shule 100%. Maugite ni undu uri na kieha kuona uria muingi uthiete na mbere gutangika kumana na mwathanire moru kuria maugite ni maguikara manyitanite niguo gwithema gukagayukania kura gwakinya githurano kia mwaka wa 2027. Why are you letting Kenyans be taken to Russia, to Ukraine, to fight? People who are not even trained, they are not military personnel. Wanafika pale, wanapewa uniform. Na wewe hapa rais, huwezi comment. Wazazi wanashindwa wakilia kila wakati wananyanya ni kazi na wapatia majuu. Mudenya wayo at midnight, sanitary towels na diapers cia young mothers iamere gomaka yabo fure. Irongereirwo na igontireretwo eco levy. Ciĩgiĩ gĩthomo na wandĩkithia wa aikia kura, atongoria acio maugĩte thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩthararĩtie rũhonge rwa gĩthomo ũndũ atĩ rũhonge rũu nĩ rwagĩte mwerekera, gũkũ ningĩ makĩũria mũingĩ kwĩyandĩkithia kwa ũingĩ ta aikia kura. Turekebishe elimu, turudishe free primary education, turudishe free day secondary education. Hapa Kasongo hajafikisha Singapore, kabla tumefikisha Sugoi. Sababu Sugoi ni karibu kuliko huko Singapore. Safari yake iko hapa karibu. Safari yake imechukua Matiang'i. Itaanza mara Maitwa State House. Watoto wengi hawajajiunga na shule za upili kwa sababu hawana uniform. Na wakienda pale wanaambiwa warudi nyumbani wanunue nini? Tunataka kuambia William Ruto, hizo pesa unazotumia kutembea, nunulia watoto uniform. Turarumira thirikari nigetha tumutahire ati nie ati kama gweria njoku no wetie maituguo nigetha utonge. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Rĩrĩ bũrũri ũreharĩria nĩ ũndũ wa ithurano nene cia mwaka ũkĩte, mũingĩ hamwe na atongoria nĩ morĩtio metheme mĩario ya ũcogeri. Bishofu wa kanitha wa IPC kaunti-inĩ ya Narok, Dickson Kointiko, nĩwe wĩkĩte rĩtana rĩu akiuga mĩario ĩmwe ĩrario nĩ atongoria no ĩtũme bũrũri ũyũ ũcoke harĩa warĩ thutha wa ithurano cia mwaka wa 2007 kũrĩa rĩtana rĩake rĩnyitĩtwo mbaru nĩ atongoria angĩ kanitha-inĩ ũcio, Tore Wanyoike wa Mbũgua aratarĩria. Muthikabu wa kanitha wa IPC kaunti-inĩ ya Narok Dickson Ngoitiko arauga ihinda rĩrĩ nĩguo atongoria na Kenya magĩrĩirwo gũkorwo makĩhunjia thayũ kuona mwaka ũkĩte nĩ wa gĩthurano kĩnene. We really need peace in this country. All of us need to have peace. All of our leaders should preach peace in our country, that even as we are approaching the election in 2027, nchi yetu inahitaji amani. Muthikabu Ngoitiko aratũgĩria thayũ ta kĩndũ gĩa bata, akiuga atongoria manahũthĩra ngeithi ta rũri rwa kũrĩmĩra thayũ wao na wa bũrũri, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa diocese ya Narok wa kanitha ũyũ Samson Muigai. Nimeona sasa the current president Ruto na mahayati Raila Amolo Odinga, just because politics is not war, siasa sio vita, mbali ni ile interest ambayo nini iko. Kwa hivyo nchi yetu inahitaji amani, kila mtu anahitaji mtu mwingine, everybody anahitaji watu wengine. Tuombe Mwenyezi Mungu wakati kama huu ambapo tumeingia hii siasa, tushikane tukiwa kitu kimoja. Kanisa pia ipreserve its integrity, juu ya katika kanisa ndipo tunapata mambo yote yale ya kutuunganisha. Narok yetu vile ilivyo, tumeungana kabila zote, tumeshikana wote na Mungu ndiye ametuweka hivyo. Kwa hivyo ni tuendelee kushikana, siasa isitutenganishe, tushikane tukiwa kitu kimoja, juu Mungu pia anapenda pale watu wameshikana. Mbeũ njĩthĩ nĩ morĩtio metheme kũhũthĩrwo nĩ ateti kũhunjia njatũkano na rũmena makĩria nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ ũndũ wa ũtiganu wa mĩrũgamo ya ũteti, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa athuri a kanitha ũyũ Simon Mung'atu. Let our youth not be used on political issues that you need to abuse one another on social media. Let us not misuse the social media on abusing one another. How become an abusive nation? Taifa letu alifai kuwa taifa la matusi. Ngĩribotera mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua. Igongona rĩa mahoya nĩ rĩthararire kanitha-inĩ wa PCA Gathanjĩ mwena wa Gatanga kaunti ya Murang'a thutha wa athuri a kĩama gĩa kanitha kũhamũrithio nĩ arũmĩrĩri amwe, na hamwe na maũndũ marĩa arũmĩrĩri acio maracukĩra mũtungatĩri wa parish ya Gatanga James Njoroge nĩ kwaga gũthiaga kanitha ũcio kwa ihinda rĩa makĩria ma mwaka ũmwe rĩu, kwendekithia kanitha ũcio ũmomoro nĩguo wakwo werũ na kũmahandĩra kĩama maugĩte matiathurire gatagatĩ ka mangĩ. Na Tora Joseph Wachira aratarĩria mũtungatĩri ũcio nĩ areganĩte na maũndũ marĩa mothe aracukĩrwo.
niguo kuma kanitha-inĩ wa PCA Gathanjĩ Gatanga Murang'a, kĩama gĩa kanitha gĩkĩingatithio nĩ amwe ya arũmĩrĩri. Maratetia kũhagĩkĩrwo kĩama matorĩtio na matekũnyita itemi, makĩorota mũtungatĩri wa parish yao ya Gatanga ĩrĩa ĩ makanitha 18 we James Njoroge, makĩmũcukĩra gũkorwo atirikĩte kanitha ũyũ kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe rĩu. Makauga nĩ amagekire mathiko-inĩ erĩga mwena ũyũ gatagatĩ ka mangĩ marĩa maramũcukĩra, makiuga thĩna ũyũ wothe wambirie o rĩrĩa maregire watho wake wa kanitha ũcio gwakwo werũ. Tondũ wothe nginya gũkinyĩte nĩ na aini theri oire moko na igũrũ akiuga nĩmwona ũcio nĩ wathira, Gathanjĩ nĩ kũmomoka na mamomokerwo niĩ ndigathiĩ kũmathika tũgĩkira. Kanitha ũyũ wa PCA Gathanjĩ rĩmwe wanakorwo ũkĩihũrwo ĩndĩ rĩu ĩna arũmĩrĩri matakĩrĩte 10. Mũndũ wa General Assembly ateithie Gatanga tondũ Gatanga nĩ kũra tondũ andũ arĩa othe matũmĩtwo kũrĩa matũmĩtwo othe marauga matigũthiĩ kũu. Website na athuria gũkũ Gatanga othe rĩ magĩũka gũkũ moka gũkũ twacira rĩ na maiguĩre ageka ciana rĩ mũtungatĩri akĩrwo ndũkanakinye kũu, aya nĩ ithuĩ tũrĩrĩithagia onao matirĩ macoka gũkũ. Nĩ twethanĩte na mũtungatĩri Njoroge na njĩra ya thimũ, reganĩte na maũndũ macio mothe, akiuga hĩndĩ ciothe oka gũkũ gĩkundi kĩmwe kĩhingaga kanitha. Oho akiuga mũrigo wa gwaka werũ mambarita ma kanitha ũyũ ndwarĩ ũkuithio etĩkia. Tũra machineries citũ na arata aitũ moke matũteithie gwaka kanitha. Athuri acio manyitanire makiuga makanitha yao ndĩkwambũrwo, kanitha ũyũ ndĩrĩ linto, rĩu twendaga the same church kĩrwo linto na mafatima gwĩcia mafuturubarĩ nĩ woni nĩ asbestos na nĩ maregirwo nginya nĩ thirikari. I wish nĩ makũnengerire preaching program mamenya nĩ ndĩroka matihingũraga kanitha ndigũkũhitha na Ngai nĩ mũira wakwa na nginya gate nĩ hinge ndũgamaga gate-inĩ ngahoya ndarĩkia kũhoya ngera Ngai anjĩra kanitha ĩrĩa ngũthiĩ. Andũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Gathanjĩ Gatanga mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Inooro ceceni hakuhĩ nawe, Jeff Muga wa Waithĩra. Thirikari kũgerera ministry ya gĩthomo hamwe na atongoria arĩa mathurĩtwo nĩ mũingĩ matũũra-inĩ nĩ morĩtio mongerere mathukuru ma ndĩ matũũra-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra arutwo arĩa othe marĩkia grade ya 9 nĩ mahota kũingĩra mathukuru ma senior. Nĩ rĩtana rĩkĩtwo nĩ mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩa kũhũrana na ndutu gũkũ bũrũri-inĩ kĩa Ahadi Kenya, Ndagĩtarĩ Stanley Kamau, akiuga arutwo aingĩ matirahota gũthiĩ mathukuru ma senior marĩa maretwo nĩ ũndũ wa aciari ao kũhinyĩrĩrĩka kĩmbeca. Mwandĩki Victor Kinothia nĩ aratarĩria. Nginyagia rĩu kũrĩ ona arutwo a grade ya 9 matarĩ marahota kũingĩra thukuru cia senior kumana na wagi wa mbeca, ona thengia wa thirikari kuga arutwo othe mathome. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩa kũhũrana na ndutu bũrũri-inĩ Stanley Kamau gũikia rĩtana rĩa gwakwo gwa thukuru cia senior cia ndĩ thukuru-inĩ ciothe cia mũthingi. MPs kana thirikari no mahote kuikira infrastructure cia day school secondaries na gukoragwo atĩ gũtirĩ primary ona ĩmwe ĩtarĩ na secondary school. Ũhoro wa 100% transition ndũcikorwo wĩ hinya gatiguo. Augĩte ũndũ ũyũ ũngĩkinyanĩra gũtirĩ mũrutwo ona ũmwe ũngĩremererwo nĩ mathomo ma secondary kuona aingĩ matirahota nĩ wagi wa bithi. Tondũ tũngĩkorwo ciana citũ cithiĩ haha Karunge secondary nĩ kuga to nginya ciana citũ cithiĩ Alliance, to nginya cithiĩ Lenana, mangĩũka haha nĩ makũhĩtũka. Koguo nĩ ngũria mbeca nyingĩ iria ciĩkĩragwo renovations rekei tũgerie mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ o primary school thĩinĩ wa bũrũri ĩkorwo ĩna secondary school, tondũ ũguo noguo tũngĩhota kĩndũ gĩtagwo 100% transition. Nĩ rĩtana rĩhinyĩrĩirio nĩ arutani, aciari hamwe na maabitha wathani wa matũũra ta ũrĩa David Waiganjo ũrĩa nĩ cibũ wa Gĩtugĩ aratarĩria. Ũngĩrora sub county itũ ya Mathioya, thukuru iria iperformete wega nĩ day schools nĩ citwarĩte ciana nyingĩ kũrĩa university, na njĩre aciari arĩa matarĩ na mbeca nyingĩ ũguo kiwango cha chini, mwana athi day school encourage arutani arĩa mekuna ta arĩa mathomithagia national schools. Arĩtie maya kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa Karunge Mathioya
kuria arutwo aria marekire wega kigeranio gia KCSE matugitwo na iheo hamwe na gukuo na ndege ita njira ya kuhinyiriria arutwo ndi gutire kundu mundu atangithomera na aituke. Nimete turarire akarunge no meire haha ndahotire kunyita grade ya B mwaka ucio rathirire na ndirathoma muno nigetha hote kunyita grade hiyo, lakini ni huko juu sija experience huko juu mahali juu nishaikuwa ni juu ya mti. Nimesikia vizuri sana, nimeenjoy na kwa experience hiyo hata mimi siku moja nitafanya mtu bibo na ndege na hiyo imenifanya nitajituma hata nikienda kampo. Inoro FM kuma rugongoro wa kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kenothia. Riboti ya Victor Kenothia no gututirihira mohoro maitu mothe ma muthenya wa mothe ni ngukorera utuku mwega ngai wa muoyo akwende na kumenyerera muno. Njitagwo Jeff Muga wa Waithera. Inoro hwaini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Hey there, unapenda flights? Natafuta rubani wa mapenzi. One thing though, unaweza last how long? Cause hii Valentine month, sitaki maua pekee, unless ni money bouquet. Love language yangu ni highest multipliers. Story mingi, mapenzi ni actions. Na actions speak louder with cash. Kuwa rubani wa mapenzi on Shabiki.com this Valentine's month. Hit the highest multiplier, shinda 3.5 million in cash prizes. Mambo ni mawili, kuwa rubani or watch me fly. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. Wacha kubahatisha, anza kuwin. Form mpya imefika. Hii form ni cheza. Una bundles, una smartphone, usiwori. Dial *770# sahi. Na cheza huchezi hard, unacheza smart. Tuko na AI system inafanya hiyo kazi ngumu for you. Chagua quick bet, single bet ama multi bet. Weka stake yako na wache system ikupatie win yako. Games ikiingiana, wallet inanona instantly. Cheza leo. Decide how much you want to win. Dial *770# now. Usi stress. Cheza. Not for persons under the age of 18. Gambling can be addictive. Cheza is authorized and regulated by BCLB under license number BK 0000856. Wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuika niwe weruni haria hothe wathii no nginya uigue mugambo wa Inoro FM. Mwikari wa Nairobi na icigirira ciayo uratunyita kugerera 98.9 FM. Mwikari wa Nyeri na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mwikari wa Murang'a na icigirira ciayo uratunyita kugerera 96.1 FM. Mwikari wa Nanyuki na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mwikari wa Nyahururu na icigirira ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mwikari wa Nakuru na icigirira ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mwikari wa Eldoret na icigirira ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tio iri maini
Unatwekire kimure yakwa iragia inya waguthie mbere Sare twaria ngathiririe wega waku wewe mwega Riarikite noyo kiota Sare twaria ngathiririe wega waku wewe mwega Riarikite noyo kiota Kiagado, wewe mwega, igwa keina geso kiagado, sare twaria, gathererie wega waku, wewe mwega, riarikite noyo kiota, sare twaria, gathererie wega waku. Thank you so tumwitaga DK Karanja rubora karwitagwo uria wikite nowe tu ungihota na ni uhoro wa maundu maria Ngai ekaga ri Ngai wiki tu ungihota ithu tingihotana namo ni wega muno DK Karanja nundu wa guturingithiria rwimbo ru rwega rwa guturirikania wega ona hinya wa Ngai twi hamwe muno ithika muno mundu gwitwo tagwate uyu ajiretagwo Mr. Kenywa ya wakorejia Kenyatta University of Agriculture and Technology JKUAT. Mr. Kenywa ugeithika muno kajira we mitambo ini sana titowasha ikuma kora mwana wa Marigiti onayo kajira we mitambo ini muno we kuria kwanyu mwana wa Duberi kajira we mitambo ini muno asante sana na he mundu ungeguonete gukwetagwo muthuri witagwo Wajambi wa Rohia Cultural Troupe ina muthuri wa magegania muno uyu onakia kajira mitambo-ini muno na kajira egutwarana na ithuĩ nginya turikie Kanyere wakora mwana wa Muthurwa Market asante sana ni ndakuona na Kanyere akoragwo ari mu Arsenal damu koragwo ari mu Arsenal nake Justus Hosea koragwo ari mu Arsenal Man U damu inyo muri akirafu kimwe twagirite ndira kwira thaici ri niguaga andu aria matengeraga riria gutukire matengeraga riria gutukire maratengera riria gutukire no tugukinya no reke ngwire mubira ri ndi mubira nduhana ihenya ihenya no utengere no rikie no angikorwo no wateira makinya meri matatu haria kiambiriria-ini ndenda kuga atiriri mwirorere tondu riri thaici mwena point cigana 46 acha 46 we ni kio 46 ri ati 46 uria wina be mwena point cigana 56
56 yogo gutire kindu ta kiu gutire kindu ta kiu reke ngwire ru ni cigana andu amwe ona mungi ine no muhoire riri ndenda gugwikira mathabu macio ma na ihenya nigetha riri Justus Hosea tiga gutinda gitengarania na anake akome riu ndenda kwira Justus Hosea atiriri tiga gutinda akihuhania na anake amya mwina point cigana mwina 44 uria wi mbere na ena 56 point 12 ri amya ni kuga atia mundu ucio ahote mibira ena ahoto mibira ena noigua no nyita ahoto mibira ena gutingithio guo ndangĩhoto mibira ena ati ahoto ine thikukurie ndirakuri nigukura ndirakwira ati ithuĩ ni nguraga atiriri niĩ ndiraga na facts mundu ucio nigetha atuĩke ni arahotwo mibira ena ri we ukihotaga ri kaie toro ni hau no mathabu ma muturire hau no mokagira ati ndirarora Kibisho kuria by the way maundu maya ri nona mugambo witagwo backbiting uroka wega muno hau reke ngwire Kibisho hindi iria we mbere ri andu aria mena guku thutha waku ni makubaitaga tondu me thutha waku no nyita hindi iyo marakubackbite ri we wikite atia ni gukoma ukomete ona uria wik mundu ucio wi mbere ti gukoma akomete no areka atia no arageria no arerutanĩria koguo riu niĩ hakwa personally ngirora maundu niĩ ndiroraga mubira uria andu maroraga to niĩ nĩ ndoraga taru mukirabu kia Man U thaa ici ri ngwirire nĩ gĩtheru mibira ria muthenya uria mwathakire na Man City mubira ucio wari excellent mugicoka mugithaka na Arsenal kimuhitukia no nyita koguo kirabu Tottenham ni kionje tibona acha kiure tarora ki ni game iria githakite ri Tottenham no menya thaa ici ina bacigana very good acha no menya no menya ina bacigana ina ba 15 koguo ri kirabu kina ba 15 kuhota ri kiundu gatindio gituganira no niki kirabu ni kiune kiramakia muno wekira Tottenham ina githaka wega muno tene what happened acha gwikaga uguo kirabu hiko ciothe kingigia na mismanagement gutuika ni kwagia ringi gutire na moraro thiini wa kirabu yani kungiaga mubira ndui ni teamwork no kumore umari amori ni umari urona karikia atia we na warita mundu uthia kanitha ramona ta kucio mwe ni mwega muno ucio ri dikiriria ngwiriria atiriri mwina mubira mwina muthako mwega no anyita no twoka tucereirwo muka mucereirwo uri karibu sana professor thank muno doctor ugeithika muno no wambe wa mukire ngeithi cia fatha githinji ri tumwitaga fatha nyatha ni ukoragwa arugamirire riri ke nguthomera to ndikwenda riri nie ndiendaga maundu ma kanitha wa Katholikire macio ndiendaga komagweta uria gutagiriire niwe arugamirire riri arugamirire nyamu itagwo riri postulation office nyatha postulation office waigua ni office iri arugamirire ni wabithi ti wabici ya guthakwo nayo to ni wabici nginya itambulikanite ni Pope tondu metereirwo nigetha mundu ekwo canonization na kaheo igiririki wa kurugamirira wabici iyo ri ti undu muhuthu koguo fatha githinji mitambo-ini muno ndageithika muno ona fatha Nicholas Kamau ri wakuma kuria ndunduri niwe gutongoragia tabarĩra-inĩ twitaga mugambo wa Kristo ona ke mitambo-ini muno ni akugeithĩtie muno karibu sana professor kana kama my brother getagwo Kirioba ndageithĩ atigetagwo atia Kirioba Kibisho gukoria ndwitwo ri etagwo Kirioba Mwangi Kirioba Mwangi mothe kanjira gatinda kanena na nyuki taruo na ingithi kuria Murang'a kuria metumi ndigi maguru kuria Kanyenya-ini mutarore riu nyende manyite wega ri no de introduce na ritwa riu ria Kirioba ini kanjira ngugeithie ndageithika muno CPS John Mwangi gathigia njira ngugeithia na kumisira muno hingo ya IGM ndageithika muno ndageithia ni Inspector General ndageithia ni mundu etagwo Sakare wa Ndaro ndageithia ni Mr Patrick Kevarua ndageithia ni Mr Linus Wachira wa Kibisho na ndageithia ni mundu etagwo Naivera Charles Nyandi Naivera
na muno na doctor na doctor Kuria ajira gugeithie muno na anake agwe salad majira gugeithie muno ndageithika muno Sami Maina na mundu wetagwo Kevin Kenya Njui merenda cia mukira muno na family yakwa ne yakugeithia Mr Jamuku ni aranjirire gugeithie muno geithika tondu December no ndware no igwe acha abogeithike aboe ngeithi ndiga wata guthukia we ni guthondeka urathondeka ukori ona ni uthukiirie Mr Jamuku ngeithini ni ndakinyia ndacia mukira by the name neighbor niguo tukona nake Friday by the name betwire Pole muthuri wetagwo Kunguma itu Mr okay Pole na mathiko ni ma Friday na kugo nenga kinya mathiko ini macio muthenya wa Friday tondu mundu wetagwo Mr Murithi ni marata wakwa muno wa Kunguma itu niguo ndimwire Pole muno na nwageithio muno ni muhunjia witu wetagwo Evangelist marata wakwa muno wetagwo Njuguna wa Kariuki niguo tuhunjagirio muthi akumaga mwaki combination ya blue na red by the way itanariganirwo nderirwo ngugeithia muno ni muthuri wetagwo riri MCA wa kuria gwitu Njoroko wa tene etagwo Mr Pele anakorwo ekiria anakorwo ekanjura hindi ya makanjura hindi ya MCA anakorwo MCA etagwo itha wa Bita kana Pele mena mutumia wake wetagwo nyina Bita na ni mututhikagiriria muno ajirire matikomaga matuthikiriirie na he muthuri ungi uyu ni chief officer wa githomo kuria Nyandarua etagwo Mr Pacomius Wambugu na kijana na mwari nake na Ikuru na ukimarutira wira mwega muno na agikena muno ajirire ngugeithia muno etagwo Muthingi Thenya wa kuria gwitu Njororoko njamba etagwo Shega wa White House na muona kuria mwena wa Embakasi kuria Njororoko ona keno Njororoko no wa Njororoko riri haria hegwitwo Kasuku na timu yake tongoretio ni akina Mary akina Banson na cia giothe ri makijira ngugeithia muno koguo twi hamwe muno ndacokia ngatho ta undu ile tuginya tukembe tukihoe no guo niguo twacokeria ngatho Ngai mwega na mutugi nigo turehe o guku mwathani ceceni ino itu mwathani twendete tucemania na ndagitari Mugikunjo na thikire itu mwathani kuria guothe maruma twakohe mwathani tukiambiriria tithwage muno tuheuge mwathani tutongorie kuma kiambiriria-ini gitagati na kirikiro na mundu mothe mwathani magirira ngumo na goci ni ciaku no tuhana macio manini wega-ini waku na murugu ucio Jesu mwathani witu amen yes thank you ni urehe horo mundu gwitwo ndagitari ni uri muthuri wa kuria kiria muthuri wa kuria Muranga muthuri ucio ri etagwo Simon Mwangi Dutha Simon Mwangi Dutha kana cianda wa Dutha ikatuthikana ndio na mundu twatira atwakiri Simon cia Posilil Lilian is washing reke ngwire guku kiria gwikite ri na ngutamburukirie ri andu ari uge othe gutire mundu utoe kwaria Gikuyu toni amenyaga riri haria hararirio Gikuyu ri atiagaga cekeri atiagaga mabesha agithio ni Victor Kevisho ni farine njira ngugeithie Dan Sniper Man njira ngugeithie mundu wetagwo gathige njira ngugeithie Charles Mushemini arathikiriria niguo Veronica Jedi ni uga salute ruto tugeigire message-ini itu nigetha tukire uhoro mundu gwitwirwo Government Point Kiseria ni onake ri ni akugeithia muno wajambia ranjira ena karamu na karatathi kwa uguo ri ndeto iria ciroima haha cigukorwo cie mwaki wa buru na tukatwingire thiini wa ndereti itu ya muthenya muthenya mbe ngunyitio geni mwaka uyu tucemanitie ri ni rita ritu ria mbere ni rita ria mbere kana ria keri gucemania nawe ria mbere mwaka uyu gucemania guku riera-ini tugeta gucemania we tutierigite romnire Januari kuriera-ini tutierigite koguo Ngai kunyita ugeni karibu sana thank you muno na kuringana na ndumiriri iri ukuheta muthenya wa umuthi ri ukunjirite urenda twariririe kindu gigwitwo riri makinya maria mundu agirwo ni gukinyukia nigetha agie na ugaruruku thiini wa muturira wake na githungu ukunyandikire steps for personal transformation mundu ucio arenda riri kugaruruka kugarurira kwagirithia muturira wake ni makinya mariko macio agirwo ni gukorwo akigerera kana akihitukira weraga ugenagia muno akoguri kiheo Ngai akuheire ni capacity na ability ya kuinterpret githungu githii Gikuyu-ini na nduri handu uguaga thank you ucio ni ndu makagia muno thank you wa mbere thank you go hope he mundu uraigua guo
gona ni kuza hoto dikan makigwa tondu na Mrs Macharia ni atuthikagiriria koguo ndiramenya ni araigua ona Mr Macharia Wachira wa Ruru ri araigua athikagiriria na kayothe kush Mr Machira wewe age guthikiriria niki anasikiza sana na afune na kani athikagiriria afune ni akoragwo na translator koguo riria turaria ni atranslatoragirwo kerwo hau oigona ona gutuka kumuona ake ni akeiguaga. Thank you. Eni undu mwe ngwenda gukwira mugikunjo ni ati mundu wothe wonaga ari muhuro uyu wa riwa ri ena capacity kana ena uhoti wa kwiruta haria aturaga athiire fwengi na ni athiire fwengi muteithia muturire wake utuike wa kugaruruka no ni hari maundu maria ngwenda guthomithia andu muthenya wa muthi maria magutuma mundu aume ngurunga-ini cia gwithura aume ngurunga-ini cia kwinyarara na atige kuyaga ithimi cia andu aria angi tarikio mwathani atigire muigire thimage nakio amenyage ati o mundu ari wira wake thino muhuro wa riu ndagitari munene wa guthondeka andu ni ari wira wake ona nurse ni ari bata ona remeta wa paramedics ona wonaga mautaga mundu wa ambulance ni makamutwara thibitari othe guti mundu ari bata undu tukubatara kumenya tukembiria lesson ino itu ni atiriri gutire hingo tukaigana na muturire-ini uyu wa Ngai no kiria mundu akubatara kwiuria ni kiuria giki kimwe tu tondu ni Ngai no wandehire muhuro uyu wa riu wari mwathani wandehire ngakinyia muturire wakwa kinya ha Ngai wandeithirie ngatwika wa kwimenya mwathani kinya ha so undu wa mbere ni kindu gitagwo na githungu awareness and honest self examination nigetha twanda go kindu gitagwo transpersonal transformation atumira ciugo icio atumira personal transformation nigetha tugie na kugaruruka transformation ugaruruku mundu ageri kana wageri kwagirithia mutu kweruhia na kwagirithia muturire waku no nginya wambe wimenye ucoke woera tiri withime utakugia no hinga ngoro-ini yaku niguo tondu mundu uri umenyaga ngoro yake kiria kuite mundu gitari muge kunjo no we ngoro-ini yaku na kugo transformation kana kugaruruka kwa mundu ri kwambagirira na kwamba kugia na kindu gitagwo uma ngoro-ini yaku transformation begins with truth wambe wikia ucoke wirore ngoro-ini yaku tuga na thungu reflect deeply on your values urore mitugo yaku kuri andu matari mitugo mundu gwitwo ndagitari muge kunjo na twitikire uguo niguo kuhana urakora muthuri wa rikara yakwa over 50 years ena mwiritu wa miaka 20 ni ate amarerana mwari ni ate amarerana na mwari mwana acijagio ndaipokio na gitego kio mwari ucio ni muthuri kihunguyo ucio ndari na mutwe mwega no ucio timu ucio dikire katireke uguyo ndari na mutwe mwega na kiki na kindu kingi atari ndari buguiro kugo nigetha mundu atwike ni agukinya makinya macio makugaruruka muturire-ini wake ri no nginya arore kindu gitagwo personal values arore hinya wake wa umundu arore wonje wake hari ari na acoke arore kindu gitagwo blind spots ndureithie blind spots ati arore ki blind spots haria heno gwati haria gwati ungiukira ni ugwati-ini no coke atari atiriri kuria wanehia daurira ni ukenagia muno acknowledge past failures without self condemnation wiki atiriri witikire mahitia maria wekete na hau thutha utekwimena na kwiherithia ndu mwe ugenagia kono ni henaga madaraka ukudinge kwa battery kinyaga that's a very important point kugo ucoke wirore wiuria atiriri witikio wakwa naguo kinyite ha ngo nigetha twambie step 1 biblia uga ciugo ici mundu witagwo akorintho wa keri muhari wa 13:5 ni ndikuja tawadaro no ngire muhunjia mandiko makoiga atiriri ati wirore ngoro-ini yaku wone kana uri na witikio ati maundu macio ndagwika ni magwika atia ni magucenjia tondu umwe number 2 twa kumenya mbere awareness and honest self examination na njui ndamitaririo ria ibataire ni watariria number 2 no nyendaga rimwe ugataurira baba na mami clarifying purpose and legacy ugeka atiriri ugatauko ni itumi na mawega maria urenda gutigana ni wakorogera magirira wonderful Deudi nigetha utwike mundu uguthie gikiro kingi ume kirio turaga no nginya uge na mwerekera tukaga githungu prosperity defines direction nigetha utwike prosperity nigetha utwike ni ukuhotana ume kiwango giki uturaga gya kwinyarara wambure hama yaku kuma gitungo giki gya kwinyarara nigetha uthie refu eri engi ni utwike no nginya uge na kindu gitagwo mwerekera ni kundirathie ndo ima haha thiete ku ukiuma kuria uikaraga umuthi ri uma na kuria ugukaga ngiuma kuria ndauma gwitu muciiri kuri kuria ngukaga
to tuga mundu taramenya kiria aracaria ri haria hothe akinya ni akinya mundu tari na kuria arathie haria hothe akinya stage yothe ni yake na mundu tari na kindu gitagwo mwerekera ri ndari kindu hitagia muturire if you miss at nothing you miss, if you aim at nothing you miss nothing. Ukweli ni uhoro wa ma njoke ngwira ndungi mundu witwa Dagitari Mugikunjo undu thumburite andu ngoro-ini ciao muno ni kurigwo atiriri ihenya ndiriri mwene o ihenya 100 meters no igwa kunetagwo Usain Bolt niguo wa Jamaica niguo ndatengera 100 meters na 200 tikuwa gutiari mahenya mangi no ndathakaga macio agethie guikia kuguru gwake mubira-ini wa football akirema tondu uguo tiguo bitwo na hari gucenjia migarurira na mikire yaku ya maundu ri itikira ati kudura Ngai agwiteire wikage guo kuguo ni wega kumenyaga atiriri fata waku muturire-ini uyu ni uriku na undu uyu thie ha ni nyenda gugatorera baba na mami define a compelling life purpose beyond self interest define a compelling life purpose beyond self interest ati ukorwo na riri umenye uri ureka tatachokera ringi define a compelling life purpose beyond self interest yani ukorwo wina uri ubangite gwika utari na mwiyendo this is it utari na mwiyendo kiu ni kia bata muno na ni ugenagia ni mutorere waku muno tugacoka tukugatire mundu gitwa Mugikunjo decide ni kigi kirenda gukinyira muturire-ini tondu ona ngithie supermarket ri diaper ni ire mwene no utari na mwana were itimekaga sense shafka utari na ng'ombe gwaku ya kurengangira thara na ndwiri ndimina ndikoragwo na bata hariwe no tikuga ndire bata hari mundu ungi tondu hari mundu uma gwake nyumba oke agure shafka ndungiingira duka-ini ta kuga atiri ndungiingira duka-ini ugure indo ciothe na ndungithie ukigura with wings ndukigura indo ciothe duka-ini ati tondu ukiri na mbeca no nginya umenye muturire-ini waku niki urenda nigetha ugie na ugaruruku uyu muturire-ini waku ri niki urenda na ni makinya mariku ukubatara gwika tugakiuga atiriri no nginya align personal goals with what we call hane habata muno na kiria urenda gukinyira no nginya ubange meciria maku na kiria utanyaga kugia na kiria Ngai akubangiire gukagia ucigananie wega na nikionaga ungithie busha riri muthimi wa nyama ri akoragwo na ihiga ria kilo nigetha akor ni kilo kwendaga wona yacuga uguo ri agatigwo na ihiga riake na mbeca we ugakuwa nyama naguo muturire ri wendaga umenye atiriri nigetha ume gikiro giki ugithie gikiro kiria kingi ri kuri maundu ukubatara gutigana guku thutha ihiga ria kilo niritigagirwo mwene nyama na wale metagwo na gutiri andu me ngoro njuru na uiru muingi Mugikunjo tare makuonaga umuthi hana uguo hana na tiwe wagiririe magatuika ndwari kihingo kiao mutituweinwo mutiumite nyumba emwe mutirorera ndutunyete mundu mutimia ndwongereire ijio nemwe ya muhaka wa mundu no ni makuiguagira uiru ucio niguo tumaga andu ingi matware maria thini tondu mandiko muga buku-ini ya Jakubu first James ti Jakubu mwari wa mbere kinyo 10 jega kumucokeria mahoya manyu tondu mwiriragiria indo na ngoro njuru cianyu umuthi Mugikunjo ndingiukorwo gitwarithia ngari muthemba wa McLaren kana Ferrari kana Cadillac nguiguira uiru Ngai ndakahe ngari yo tuko atiriri nigetha tukinyanirie matanya maitu ri no nginya tuige mibango itu na matanya maitu wa mbere mubango-ini wa Ngai na tucoke tumenye kiria tugutigana guku thutha ndetuga aria muga mwathani agocwo tondu kuri muga mwathani agocwo ri na makaina bahunyukite makiuma kwa Waing'ari kuri batulaga kirabu mwathani akimuguria maitho make ono muthi ndungata itagwo evangelist Njuguna akihunjia ugiria atiriri Saul agithie Damascus athia akunyarira kanitha no ni gwakinyira handu mwathani aikatia akimugarura mitugera ndugituika uri kiumbanio kuria wathi ni umbanire ndugituika kuria wathi wakora njuhi kinyuo ni unyuire ugatiganiria matanya maria wari namo na nikio Biblia uga buku-ini ya thimo 29 hari wa 14 na atiriri bururi utari kionekire ni guthiroreka ati kuharagana Mugikunjo tari kionekire ni njugire ri popote ulipo ni kwenu no nginya kugie na kindu gitagwo social no nginya kugie na transformation igoro-ini yaku no undu ucio wagia naguo ri no ambagia kugia ndakegwire mundu gitwo Dagitari Mugikunjo ndira atire uthii kugura mugunda uria akunjwe na ndigoti ngiutangatha tondu ndurakiwendia na gitangatho tikirihe ri wathire ukionaga ibao ciandikitwo plot for sale niguo ni nyingi muno na tiwe wekirirwo tuko ucio ciari kuo no tondu
kiria wacaragia mahinda macio gitiari mugunda ri ndungiakionire mutare wagia na murwaru Kenyatta na akoragwo ndio video kuria Kenyatta acha ni murwa mai ndoi koguo kiria gitumaga mundu age na kuona kindu ri ni merirĩria magoro yaku na meciria maku nake muinu wari Biblia akiuga ati ndio mujia igai methitho yanyu kuria iguru matuine ni kundu gutari ciana ngina memenyi koguo mwathani akiuga ni kuga ati mathi ni mageka atia ora twika maria mothe twikaga ri tukamenyaga ngai ari gitei ene point number 2 uri gucinda cieri tuke handu havata muno havata na njire Pastor Ken Njoroge na mundu etagwo Simon Njuguna Kago na ciamani witu kuria wetagwo Mr Peter Kangala Macharia nyatikiririe muno renewal of the mind tutaure baba na mami renewal of the mind garura meciria mugikunjo andu ameonaga guku nine guku surprise muthe muno gikunjo ngwirio na ni hinya muno mundu understand ni nani koragwo hana web cobweb kiongo yakwa oria kiohanetio ri ni njokagiria ngai ngatho muno ngwiraga ndaciarirwo githaka na gutura ngwiraga gutura ngwinagira uguo mugikunjo tondu kuria memonaga ndehumba kagotiga kana gachat taga katogwa ikarora ni mundu etagwo mundu tugutumagira news etagwo Jeff my music man ajuria kibisho material no guraga ku ndamara material no kuria thamakia maguraga no kuo nguraga niguo niki tondu mugikunjo njiraga andu kindu kimwe nigetha gacwiga turikio itumbe-ini ri ungigateithĩria guturika itumbe-ini no wakoraga ni uguo no ungigateithĩria nigakua nikana wanyita uguo na nikio mundu gwitagwo muhunjia witu evangelist Njuguna akugaga process no nginya turore process na ndanakwira harita ringi mundu witagwo mugikunjo that the product is as good as the process that produced it ndutaure baba na mami ati kindu ati muimirira ma kindu ri makoragwo ni kuraringana na kindu kiu na muhaririria wa kindu kiu muhaririria wa kindu kiu no wa bata muno andu mona nyamu ino ri guo ndemeraga atiriri people admire the product but they don't like embracing the process ni mati gikuyu ri gitiendaga mwako kiendaga murugurio ukameta mukiruguria hindi yo nirio mendaga no mwako matiendaga guka matingienda ukameta mukihingura nyumba ni ukenda kameta graduation ya mwana waku na matia kurihiririe fi ono ungimera atiriri ungimera wangare wakwa ni arahetukire ndenda muke mundeithiririe tuhothe moragia agicia agithiurire ndamenyaga ni gwakonda mahuthiro makomeria mwana wacio na ngwire kirindi ngwire mundu ugitwo ndagitari mugikunjo ngai akuhe ugi na he ugi tumenyage guikaranagia na andu aya tundakwirie guthekio tikwenda ni horo wa ma tondu njiraga andu gamera ona tho ciaku ni iguthekagia ire ikwambeire mutego haria mbere nigetha ugakinyaniria muturire waku haria wendaga ri na nigetha kugie na ugaruku guo ciugicio ni wataura wega na muthi no guthio kinyu ni gukuria kiria cai wa kahwa wataura hende ngio ni mitaurire wega muno ati makinya steps of makinya maria wagwo ni gukinya nigetha ugie na ugaruku thiini wa muturire waku makinya maria wagiriire gukinya nigetha ugie na ugaruku muturire-ini waku perfect renewal of mindset reke ngwire mundu witagwo ndagitari mugikunjo undu uria kinyanagira wa tene na tene ri wambagiriria ngoro-ini yaku magicoka guthina gukunja tuga na githungu lasting change is internal before it is external wabe umena ukuma na thiini in fact kinyariro gutanoneka njari mwaki wa ona riri by the way ta wicirie mwaki wa baga gwakio ndogo etanoneka imya cimu niinere mwaki wa baga gukorwo already wamberiirie wira kuria ndwagenia muno na ngera andu ya uiguaga makinegena guku makaiguira andu aria angi uiru na turigia na topic ya twa meri horo wa uiru ni mundu no nginya tumeri tondu akorwo ni kuri kindu kirathukia kinya mugikuyu uratuigwa muthenya wa muthi ngwire umuthi ndagitari mugikunjo senior Basenga kumanya ndaro account haria Njororoko ni kindu gitagwo uiru umuthi mugikunjo ngira kuria tuthiaga nao kanitha ni moyo uria njikaga no matikenda kunjuria no magia na mendaga moke ndimateithie no matinjura yuria njikaga ni moyo njitagwo Professor Paul Mwangi wa Kivisho na Kivisho ni muthathauri wa maundu megie mbeca na ni mutaramu igi horo wa thuguri no matinge njuria uria njikaga atigatwe kundehera mbeca gwakwa ndoge kumakira mekaga uguo mundu athie na hau atunywo ri igorero mokaga ndio niro mokaga na makijiraga ona he muthuri murata wako irigeta mundu ni amuhituka ni aramenya uyu ni arutaga wira muna kamuhituka athie na ku mbere riga gwathuka agicoka acoka nake akimwira pole sana no ithi ndwandigirio hana uroka kunjerereria guthukire niki no korwo anjirite mbere ndungirarira tha ici this is it nikwenda gukwira no agithira mundu etagwo Mr Godfrey Gogi ari kundu gwitagwo USA ndageithika muno
Rwagithio muno niwe na mundu tagwo Steve Mathenge niwe principal wa Thome Boys ndirari Thome Boys muthenya wa Thursday ama board member na barabara ti thondeke ku Thome ti thondeke like KPA ti barabara ti ni kuria Thome ona mahicimu wakiaria hau kenere mena mundu wetagwo wawerwa ndandikira wawerwa nyambura mwe barabara ti thondeke kuma mwena ndiguthie mairo 3 ndirathondekwo ndirari kugitagwo Thome ndirokira kuga murera barabara rathie hunyurirwo ti njake na andu aitu ni mandiko muga twena maitho na tutionaga na andu akenya mendaga kuhenio ungimena ni magakwa mandume Wednesday makuragira ruhi onire ndume atwikire nyondo cia ukomongo na taru turahenia jigure twerwa atirire ati anga mbeca cia gwaka barabara ciothe cia mwaka one nyu ni ndehe ya mahiu akiuga na niku nikigwire undu umwe na ninge magoti ni mwago ithirio mundu wa mshahara wa 30,000 ndakurengo igoti no twina bata wa bia bururi na thina wa beca na 50 magwithirio from 30 to 25 tondu itumirio weta kubatara gutaririo niguo tuthina be na show itu ni new of mindset tukauga atiriri uhoro ni ukubatara undu ni ukubatara andu magie na ugurio na mbere ya guthi kuhena uhoro akindu wetagwo uhoro wa point ya gugutariria ri things don't go wrong, they start wrong. Ati gutiri undu thukaga. Things don't go wrong. Ati maundu ti guthuka mathuka ni kwambiririo mambagiriria meki me mathuku makorwo me mathuku. Maundu ugikora nyumba ikimomokari. Kumombarangi. Hari andu makomire wira-ini wao. Hari andu metagwo engineers, structural engineers. Hari andu metagwo ikigwa tirufu ikoragwo na thi. Tirufu ikoragwo na thi. Ni muthi. Ukikona mwanake ru mathuri na atimia akuru ri. Njuguma njega yumaga ikurero na ugikona atongoria ru bururi-ini ri ti atongoria ru to ti o mekirire hau ni it's a reflection of who we are tu andu makenegenaga kurathi ngamuria ke kuri mwana wathire wikia kura kuri mwana wathire wikia kura ni matige people should not play around with our intelligence tukugatire mugikuchu nigetha hota wa kuga uria ugire topic ino itu ri kugaruka muturire-ini ri no nginya kiugo ko unlearn Kwanland udeithia unlearn N-L-E-A-R-N no nginya riri no nginya weherere githomo kiria wabundithirio kiambiriria-ini gitari gikinyaniru uthome ugie na githomo kieru uguthie na weru thiini wa maundu maku gate na githungu unlearn limiting beliefs and destructive patterns ini tigane na mathomo macio magukuhingica magukuonia ati ndungihota maguthararia cioneki ciaku na nikio mandiko maugaga tondu kiri muhunjia ati ndungikira ndibei njeru rwa-ini rukuru no rukuhura koguo nake mundu twendaga ruruke ri tondu andu aitu meterie campaign kambia gwikwo ri kuri muthuri ri arahoya mwathani kene kono gutuke gukie ngai gutuke atindage kambio muthenya arigatha kinaga endikiria kumibiria break one time two time akinaga kuurori iguru kuri muthuri umuthi kiungo giake ona komo umuthi aroria mwathani na arikorwo mwaka no utengera ngai tukinyie tukuhiririe muthenya wa campaign nigatha ciambiririe tondu meciria make handu eciria angikura eciria akone ng'ombe arimaga wako ni ngukwa arimaga ta mundu witagwo kiura wanyirire kwira mundu witagwo kiura kiura ari mwarimu wa kagumu aria ngiri nyanya kiura githia kiona kiuria mwathani mutu wakwa na ngiri nyanya mwathani ni ratwarana kiura kiuga ehe mwathani ndeithia kaundu agithie mushara wake wa mwisho ndarihirwo agitua matua maria guthomithia andu agitiga guthomithia tondu ona akorwo ekite BDKU iko ya George Shwani agithie akiambiria kindu gitagwo akigura nguku ithano agithondeka kiumba kia nguku ithano umuthi as we speak kiura na nguku 65,000 endagia trays ngiri 14 every day 14,000 trays 14,000 magana matatu manaite matubita waigwa na gacoka gathondeka irio ciake ndu athia na ngari muthemba wa Mercedes S class ere mwenaga you have 15 minutes to go to locate a washroom gacoka bara you are about to negotiate a sharp corner and we need you in life wewe githio kuna ngari urathi kuhu tugikinya kuri warathi ohotete ko rifarifu barabara muthuri ucio ndumuhetagitio muno muno ni muthuri etheke gwe nimo renew of matua kugarura meciririe ni ndatu yaitua 1978 de mwana munini muno I was in class 1 1978 I was in standard 1 na headmaster wakweta wa Mr. Washaga John Washaga na ndathomagira Tosha Primary School box 566 Nyeri na Prince na shukuru itu ne yathirire twingatwo ni moi
Nĩngwenda gũkwĩra kaũndũ. Mwari kũrĩa mũthitũ-inĩ. Twari mũtitũ ithuĩ nĩkuo ndarĩrĩirwo. Okay. Harĩ itua ndatuire 1978. My father nĩanyuaga njohi ĩtagwo Cibuku. Akorwo kũmenya njohi yarĩ na hĩa. Ĩna gĩcoro kĩine negio. Nĩndĩkĩũĩ. Wonaga gata kĩongo, mami no nginya angĩhũrwo rũhĩ. Ukiuga ndukahura mutu. Ngira mami moja na Ngai amuhe kirugo kĩa gĩtathiraga. Mami kindu gĩkitumaga baba anyua kũhũre rĩ, ndigaikia kanua. Ona muthi ndindanyua njohi. Gicoka ngiuria nyamũ ĩno nyonaga andũ makenyua nĩ nyandĩke agakũmegucia nĩ kũũru rĩ. Ngirigwo na ndathire cukuru rĩ. Na ndĩandĩkĩtwo na kĩgunjarati rĩ, na ti madadi-inĩ kĩndũ ndĩrathoma rĩ. Ndacoka kũmĩkĩra haha atĩa. Ngira mekunda kanua. Acha. Coga njigwe ngigwa nĩ gũthiagwo disco andũ magĩkĩrwa mũcere. Nĩngiuga ndidathiĩ disco kuma gũciarwo. Acha ndidathiĩ disco. But am I a lesser man? Nĩ matua ndatuire mũndũ gĩtwo ndagĩtarĩ. Matua marĩa mũndũ atuaga mũtũrĩre-inĩ wake njugĩta Mr. Bogu Amobire nĩmo madefinaga destiny yaku. Na tugaga na gĩthũngũ, it is in the moment of decision making that you shape your destiny. Nĩ mahinda marĩa ũratua matua maku ũthondekaga kĩ? Mũtũrĩre waku. So ũhoro wa mindset mũndũ tugaga akanga nĩ gũtaũrĩra baba na mami. Cultivate a growth of abundance mindset. Ati ukorwo na mwĩcirĩria wa nduku tia kuonaga tondu nĩ mwarĩa gĩtheri hwaĩ-inĩ rĩ tarĩ cio iria ingĩkorwo ithaka mũno menu-inĩ nĩ kũrĩ irio ingĩ tia kuoga tondu warĩa ngima ya ũgĩmbe na mũtu wa gĩthĩi nĩ kũrĩ irio ingĩ koguo tia kũiganagĩra, don't settle for average. Ikaraga harĩ ũguo tondu wagũra ka Volkswagen kill the people and save the engine tondu engine ikoragwo na thutha koguo tia nĩbatie kũappreciate wangenia mũno gĩtaũra na njuge atĩrĩ mũndũ gwĩtwo Sakaria Waithaka atĩ nĩ wega hingo ciothe mũtũrĩ-inĩ ũkamenyaga atĩrĩrĩ atĩ rumu ĩrĩa nene thĩinĩ wa mũhuro wa riũa rĩ is the room of improvement. Rĩrĩa ũkaigua nĩ wakinyanĩra ndĩrĩ yaku ndera rĩrĩa ũkaigua nĩ wakinyanĩra na nyambe njĩre andũ a Kenya arĩa maratugua mamirioni maya 7 ndũkanahenio kũrĩ mũthamaki ũgoka arĩkie wĩra, ndũkanahenio kinyanĩra mathi gũcaria kura tũmenda kũrĩkia wĩra. Ona America ndĩrarĩkia wĩra na nĩ agĩire independence mĩaka 400. Donald Trump ndarĩ ũrĩrĩ magĩciara ĩtatendo ndĩakorie bũrũri wa America nĩ mũkũrũ. Ona Faranja nĩ makoroni na aka Faranja kũrĩ mabũrũri mothe gũtirĩ mũndũ ũkarĩkia wĩra. So mũmbunge ndagoke gũkũheria ndakurĩkia wĩra. Sawa tũmbe tũhũmũke hanini tondu ithaa nĩ rĩarũgama. Nĩ mĩtambo-inĩ ĩrĩa wendete mũno, mĩtambo-inĩ ya Inooro FM cio wotuginotana ithano cio tukone cirĩkĩti kwenda no ngũririkanie rũciũ rũcinĩ tũrakorokeria mbeca kĩheri magũinĩ wa Changamkia Krisi. Koguo kĩndũ kĩrĩa niĩ ndĩrabatara wĩke nĩ ũhinye *236*2# ucoke ciũria hũthũ mũno iria ũkũũrio cikonainie na Inooro. Thutha ũcio rĩ tũkũingĩria thĩinĩ wa ndũrũ nĩgetha rũcinĩ tũkũnengereria mbeca ciaku. Na ngũririkanie Changamkia Krisi nĩgetha kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 na nĩ hĩtũkie na nĩ ra telefoni BCLB license number 0000297 no gĩthaka ũthake na ũigĩrĩrĩki. It's big, bigger than you can imagine. It's massive. It's the biggest jackpot. Shabiki Super Jackpot sahi ni 100 million. Yes, predict 17 games na 99 bob na ujishikie 100 million. Bonuses ni from 13th correct prediction. Na ukipata zote wrong, usiworry, bado kuna bonus. Hii ndio jackpot. Shabiki Super Jackpot is now at 100 million. To play, download app ya Shabiki on Play Store or SMS SJP to 29063. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Wacha kubahatisha, anza kuwin. Form mpya imefika. Hii form ni cheza. Una bundles, una smartphone, usiworry. Dial *770# sahi. Na cheza huchezi hard, unacheza smart. Tuko na AI system inafanya hiyo kazi ngumu for you. Chagua quick bet, single bet ama multi bet. Weka stake yako na wacha system ikupatie win yako. Games ikiingiana, wallet inanona instantly.
Cheza leo. Decide how much you want to win. Dial star 770 hash now. Usi stress. Cheza. Not for persons under the age of 18. Gambling can be addictive. Cheza is authorized and regulated by BCLB under license number BK 0000856. Makerumo Kenya wao Roenwa Ewa Sonyiro Urihirwa Nyamurwa on Pajeta Werua Muthaka wa Doldol Nerwa Kenaba Dhofiri Rumuruti Irimashia all Daiga o Kenya na Nyuki Guku guothe ni Laikipia County Moigaga one people, one county, one destiny No guothe wathikiriria no gemishia Inoro FM Maciaro maku makenerekeo gĩaku mbarĩ ya ngeka yakorirwo tarĩreka na rũciũ rwega rwambagĩrĩria n'ũmũthĩ kanyoni karĩa keribaribi gĩkũyaigire nĩko keninagĩra njoya kanyoni karĩa keribaribi gĩkũyaigire nĩko keninagĩra njoya Kagia maidana kapere kwĩragwo mũkũrwo nyamũru na kũgaya kanyoni karĩa keribaribi gĩkũrĩigire nĩko keninagĩra njoya kanyoni karĩa keribaribi gĩkũrĩigire nĩko keninagĩra njoya Tagĩrĩra mũthamaki kabange moya mũgĩaga mwĩnake tene nĩ tene na thutha nĩ mũgiano na mũndũrũme nĩ wa mĩrurumo mĩingĩ kanyoni karĩa keribaribi gĩkũyaigire nĩko keninagĩra njoya kanyoni karĩa keribaribi gĩkũyaigire nĩko keninagĩra njoya nginyagia tumia tatu makere meza tiga mĩgũnda na mahiũ ũmũthĩ ũgerio ikere nĩ magambo na nĩ makwaga mbũri na kwakwaga mũka kanyoni karĩa keribaribi gĩkũyaigire nĩko keninagĩra njoya kanyoni karĩa keribaribi gĩkũyaigire nĩko keninagĩra njoya kanyoni karĩa keribaribi gĩkũyaigire nĩko keninagĩra njoya kanyoni karĩa keribaribi gĩkũyaigire nĩko keninagĩra njoya
Jathi akina rwimbo rwega muno tagwo Chris Jathi rwimbo rwetagwo Kanyoni Maina Makite Dennis no igwo ria akwira Kanyoni ati rucio rwega rwambagiririo muthi niguo tugire ni horo wama kadetagwo Chris Jathi egogeirio muno ni kadetagwo Dan Wandu ni wakuma kuria mwena wa Shamata Alex Wairasho ekora mwena wa Kitengera ona kenia kugeithĩtie muno mwena uyu ungi ni nguonete andu megucereta mwena uyu matongoretio ni Wanyoike wa Eastmart Mwatha Bobo wa Makomboki Mwalimu Jagon ona kenia kugeithiria muno kwera Maritaris me mitambo-ini muno na kamundu gwitwo riri ranjire etagwo riri munene Mwai wa thitima kuma kora mwena wa Thaita Kirugoya ni akugeithĩtie muno kada twetaga Chalia Kapendo kana Kimani Kanjura ake mitambo-ini Dr. Kamau Alanet ni akugeithĩtie Michael Jogu ni akugeithĩtie Kingoria Dimiro ni akugeithĩtie na kageithania kuria mukawa wetagwo Paleo guko muci wa Nairobi Tomboya Street na wakiri Theuri wa Kenya Njui kuma Nyandarua ri onake ni mugeithia muno Mr. Jamuku aranjira ndari arakoma Jamuku ndarakoma ndari aretikira gukoma Jamuku ndakoma gatene anjira no waguthikiriria muno chairman wa biashara ni tugakiuga ni chonjo tuthiete ogwo wega muno maspika julia kumbe ati kama mimi ni Gen Z ama kama wa maspika MC wa maspika ama weke bisho ni Gen Z no wako kama maspika mucamanagiria nake mitandao-ini ng'ang'anajira anko unazienda good Rudi katucoke point ine itu na tutana please utanacoka ri hari kamugambo ingienda warie na waririe riri nijokete kuona guko mitandao-ini kwanza TikTok na ngarakara muno mundu andikite atiri agekera rwimbo hau na koiga atiriri ate angikua rwimbo rugathakwo mathiko-ini make agakini nduka ni wonete tunyamu tu ndakana kangi umuthe sorry to say ni mundu emurwaru ri tambe tuge guta mundu ikita psychology ri kaingi meciria ni matengeraga kidogo tondu ndo mutumia murwaru murimo wa cancer akiuga agitwika ni agukua muiritu wake agateithĩrĩrio mathiko-ini wa mbere tuega gutekirigiro na gute hope wakeri ni kwenda kuga ni tutige gutigagira andu badeni mathiko-ini mathiko ruriri nuri unduire waruo tau mugikuyu angikua kawaida no tumuthikaga na thiko mugo hau ona ndihonde ndiriri utiga wauga mundu arauga atiriri atirumbo ruruga atirukaino no nyita hau twiha ndogo psychologically gwenda kuga atiriri mukuire ko ni urio ri kaba mukuya agithie atagutigira andu conditions good ukwe ukome na thayo uthie ngomine na thayo tiga gutigira andu mirigo kuri kinya mandika makuwa gwako mathiko makwa matikana rio aya yes I have seen it happen te gutikana ruo ku na ngakorwo thikitwo by 9:30 rucine ni gukire kinya mundu arutwo mocarira 10 mugweta kinya guku it is not right not where tondu gukwero ma yona he muthuri ndaigua goigete athikwa ngaroretio ngamutwa ngaroretio ku riu gwakinywo mathiko-ini riria monire ri riu marutithirie andu wira muru muno tondu irima rikurorete uguo riu ni riakwo riu ngarikeranitio so no hoya tena utika ima by the way tu request andu tondu gukwero makatu gakua ri tutige gutigira atigwo iundu itangiteithia na cia kuongerera maruo matiganite ndingi tutige gwikirira uhoro ucio muno tutige ningi gwikirira undu uyu muno tona ti ngoga njega na ti undu turabatara gutenderia muno no tuhuthiria ningi umere atiriri nona thina ucio uragerera thina ucio uragerera ri ta makati wa mbere kugerera thina ucio tiwori tuwe wa mbere kugerera tondu andu aingi aria mareka uguo tondu mundu ni arake post ginya mbica yake ri nona timu wa mbere ona ti mundu murwaru acha ti mundu murwaru wanyita mundu ucio kiria kite ri ringi no gathine nako ringi no wakombire nduthi ya ngoboi na ni uremereirwo ni kuriha kana ugeka kaundu kangi no kiremererwo ni kuri ni uremereirwo ni kuriha kana tumaundu tungi turia tukoraga andu ni wega umere atiriri tiwe wa mbere kuingatirwo mwana cukuru matulete maigati tiwe wa mbere kuhingirwo nyumba kwaria kana tondu ona andu aingi ukora ringi angithia kwira gathina karia nako no umuthekereire ona gutahirwo ngari ri tiwe wa mbere gutahirwo na ningi ni kwenda kwira andu na udekere with a lot of humility with tremendous humility mwikojo tuoka ha mitambo-ini guo ukaga na nijue wi muira ondu tondu no kire mukuru mitambo-ini kugira ri
andu mecegitwo kamitambo-ini ri ithu tutire responsibilities cia muturire tutire mathina ithui ni tukenda mamenyage twina family citu na twina responsibilities citu na tutiruta ona aria mautaga wira ndera riu ri ni mari mushara wao ndoiga njike uguo ni undu wa riri ni undu wa mundu hihi uhinyererekeire mundu rona na gutire mundu ungi uguguteithia gutire mundu ugugukura thiini wa undu ucio tondu ono ucio ri expect ya gukura ri no ukorwe na thina he muthuri murata wakwa na ni mutigaire tha ici na family yake ni pole sana muthuri wetagwo Jimmy mwetagwo Jimmy wa Kihonge ni mwene mukawetagwo Marine Resort kuria mwena wa Naivasha hindi mwene ndakorire Jimmy na tukambere kwarangia nake uguo na ngimwira maundu maria ndiragerera brabra kikimutariria wanyita ni uria anjirire atiriri mathina ni anjirire we twirwe akinjira weri mathina maku magukinyita haria thungo-ini mai maku marakuhutia thungo akinjira make ni kumuhumbira mareka atia marahumbira kuria mutu no yo kimuona ri ndweciragia no akorwo na mathina maguhumbirwo ni maikinya ki no anyita kuma hau anake akihe ciugo cia bata muno na kuma hau ri ngicenjia mwiciriria wakwa na muonera wakwa wa maundu transformation nireke nguire thank you uvagira ciugo cia muthuri wandikaga ngatheti moko bururi-ini wetagwo Lawrence Damani hendi andikite ati kwa mwako igatiriri tondu matu ni matutungeria ri tikuga mbura ni kura na onokorwo mbura ni kura ri hena hakwigitia no nyita akiuga atiriri ona hau hakwigitia hangikorwo ni haroira ri hena urio ungi hena urio ungika koguo ri ni uthi na mbere na muturire utekwenda kumenya no utekwenda no nyita mauthe twatugeragira mathina ithuothe no utari face your problems with a smile this is it nikoro ngithie thibitari tiothe marario ni magigo hari uthire thibitari ni kuheo mwana ruo rwa kwiyendera ndio kimeretie P2 kana kwa athia adagwa AUD hari mundu riku ni ngoro uri hau ni mani uri hau ni mahuri othe metagwa rwaru no ndumwe kwenda gukwira othe metwa rwaru ni kirindiri uri igwa ruo rwao na kiria kiho ni giki kuri ni wega ugathia gukamenya ni wega ukamenyaga maundu maria andu aria angi maragerera to ni uthiaga thibitari wi murwaru homai wona mundu okashuhitie kuguru uguo dukune okainuka ona ndwetagera kurio ri kuyu murwaru koguo ri ni wega ugathia ukendaga kumenya tigwiciria owe mwenyewe ta wiciragia atiri ona andu aria angi ni mathina mariku maragerera ugacigo cia bata gethe maku makariganira na rekio muigwa rwimbo-ini rwatina ni muini ati mundu aturagariraga ndari iratu CDM akiratu no rire umagathia ikora mundu ndari maguru ri akira mwathani urogoca ni wega akiona thina wake ni utonga hari kuri arĩa mena thina reke mumagari mũndũ umagaragari uga no nyina rugaga wega na mutheri akiuga kuishi kwingi ni kuona mengi sawa rĩu tuke kindu gitagwo rĩrĩ point tuma point ya renewal of mindset na no mathomithia wega mũno tukauga atirĩrĩ no nginya o replace kana ku replace ni gwika atia ni kugarurira no nginya ugarurire kindu gitagwo excuses with responsibility ni utiga kwiciegwatio ora Filipi eunaga mbuthia ni nginya ri ya ukaga kuhe ngoro ki iremithia tondu andu itu kiria moe kuheana muno ni iremithia ni gwitu gutikire mundu wake urakinya form 3 gwitu guti mundu wake urakinya muithikiri kira kindu gwitu ni giciko ngwendaga undeithie na mundu wakura uteithio ni mundu na mwiri mugima nona akinya andu makireho program ya wojeti kwire watheti muri hari muthuri warehagwo mbica yake akiuga atiriri nie ndiri na wathe na ndiratwarithia ngari gukira andu aria makona ma ni muonaga niguo ore wa gutuika andu people have become so dependent na kwenda kuhoya muda kuwi mugi kujo beta no guhengi no guhoye ngirigana tondu twiaine mundu mutire muona na mutioine akuonagira TV ni akuonagira YouTube ni kana kindu gitagwo Instagram kana kindu gitagwo TikTok no ni akwenda gukwandikira ndumiriri ndeithia na ngiri 50 ndeithia na ngiri 100 ona kono fegi wa mbere we are not lending institution katabe tu yogu niguo mundu kwenda gukomba mbeca ni kuria shika wate cikombagwo ona bururi wa Kenya ni kuria ukombaga mbeca thia IMF na kuria kungi na fegi na kiria itagwo atia na board na gena ke na ndui unwe gandu makamenyaga atiriri weterera ati andu magaguteithia ona emu gikonjore na warie mo umere mitambo-ini ni mayu dad muthia wa Mwangi ndakurutire ra kukara wage kurehe Nairobi ni nderehire kiria kire ni guthomithirie na ikwira guturure wendago ndurikana maisha maria wari ona njeraga mundu atiriri ni ndiokire kwa mama kana gwa tata ni ndokire Nairobi wokire Nairobi na ni maitu wa ngari na baba kivishona mahuruke kwa ya kura gari ni ndarikia form 4 ri
ndainagira andu a ndindi na my sister ari hano agukoni family ndainaga muomboko ti hinya twina muritagwo Kimani na ndimwire Kimani pole sana ni kurusi nyina thikirwo Friday na ndingihotera uthitwo kuri kundetirwo twainaga tukarihia kana gasara ndwanu kinya thiri ciringi imwe na kuma 4 kinya 8 ciringi cigana ngiona fili yao guthi gwitwara cukuru niti baba athomithire university na diploma ile njikite ni gucoka cukuru nyonaga mundu yuka hake njira kibicwa ngandihira bithi ndienda kakwaria tondu andu ruthi amwaga ni gwitia tondu gutiri andu mari fujo gutiri andu mari matamaruru mugikunjo ta mundu ri hara rukungu-ini tondu na gatari wamgucirie mikanda akiaga kunyitirira ona kiria kiho ni giki wandu ngiriga mundu wi haria rukungu-ini ungiriga mundu utendaga riri utendaga kuoya ikinya ona gega kanini atia taru muini wa rwimbo ruu ri ugwitwo Chris Jathia Keinare aroiga atiriri kuri mwanake wagaga kuhikania atietereire ati nginya riria akagea kanyamu riria akagea gutire mugiko yakiuga kaguru kari meri karugite gekitetia kemuhu kuko ni kwenda kwira andu aria matu so ni mugikunjure kengwire o muthenya ndokira kono ngunengera thimu ici ciakwa twekaga mathabu na my accountant tukiona o muthenya bati ukorwo na milioni 450 average cia aria makoma magitio teithio kuri kivisho tondu matuona TV na makuona TV ni mugikunjure ndimenyaga niki gihitukaga meciria-ini mandu makaga kugia na kindu gitagwo the power of intuition apa ya analyze maundu maana ungiona mundu tau no ukore mundu haria wenda gundu muna nyendaga kwira andu atire ciugo cia bata muno niene mugikwe ugire ni kaba gukuo gicaria gukiro wikatia ukiobana nie mundu angi ukaumite kuhura mahiga kware mugikunjo agore ajire ithwa wangari nyongerera 500 ona ngumunengera ngi niguo tondu ucio hari handu atinda kiria geka ni mahiga make matanekatia matanagirwo ona ni hukaga wega muno riri riria mundu agukorete agakwiria atire no uhe wira one no uhe wira kana ringi mundu ni ona no wa parking ngari handu akwiria atiriri no ndithikirie tu nguhurire ngari ino ono kone iguru tu this is it ucio ni mundu ngenagia muno ko ndukenda renewal of mindset tugatire mandiko makagatire buku-ini ya Romans 12:2 no taule fafana mami tondu mwega muno be transformed by the renewing of your mind ati ukugaruruka garuruo ni undu wa kugarucenjia mwiciriria waku mionere na mwiciriria waku tondu kire gatumine ni ngauma tusha kundu gwetagwo Kainami ndathiaga thathi-ini secondary school hingo kware gukue kware kilomita 14 nigetha njoke thie kundu gwetagwo Kina kwa Wacanga ngathiaga ngauma gwa Wacanga ngauma Kina ngaikuruka gwa Goko gatumbiro gwa Goko gwa Kinyungu Icaga Ciruhu ine Ithuri gathathi-ini ni tondu atire ndamenyaga atiriri ndaga gwika undu ucio ri ndie kuria ngaumirira ngira mwathani ni ngumiriria ni ngugiginya na mwathani umuthi utini undi haha niguo konda ikariona ku ndatumaga igara na njike na kundikira kia ndogoro ri ona ndike hano na ikwaga kana hana ngekire na maduredi manene muno magithaka-ini matari mathambie mukia harome kiwa chapter 12 verses 2 ati tutwike andu akugarura meciria maitu nigetha twagarura meciria ri tuhota gukinyira cioneki citu na bainya ni value driven formation value ni kinage kuyu ndorefa na mami value ni thogora value driven transformation ni kindu kiega haru haga kaniko igura gutaura wega character is the bridge between vision and prosperity ati mutugo mwega niguo daraja yake ya gatagate ga kioneki na gukinyaniria warie waku kana wanduku waku do we have character mutugo ni tule metugo ateti maigira ngari iguru kuria ri matire na metugo mariganagirwo ni mari ciana na ni mari manyina mao mahanaga andu manyuite bangi ya Mount Elgon yako baino na Kilimanjaro ukaigwa mundu karigwo mundu uguaria ri ni mugima na ngwiraga obuku-ini ya Romans chapter 13 heaga nene akugitio respect those in authority tondu aiko ni weriragirio gakinya haria ri agikorwo uguo niguo reka ri thiri utarihwo no rogi oguo kanua karia kegwire kanua karia gakugagira ngemire noko gakugagira mbu karia kainire tugokira teneri noko karuga thaicura one time o karia gokirie tene niguo mugikunjo ni njiraga tau ni njiraga andu I have got no political affiliation ni utike mandikadi ya mbere ya Ngai I don't have ni wenda kunjitoro kwenda kunjita tondu ni ndegitie kuyokurora ngona atiri hari mundu wainire ino matatu tweria ni rangi twirekaga atia igaruragwo aya no mana turamuthenya ungi mundu ni mwega niguo gatwarie ma twakohorwa character thaici athukite umuthi mundu uria ri athukite akarora ukira kabibi getagwo ati hari kabibi kanugu tagwo kanugu kanugu ngoria atiriri niki gituma
gitumagira andu a Kenya matumagira ta domat ati andu niki gitumaga meciria maitu mathiuge ni gwakinya mahinda ma gutua matua maria magirire niki gitumaga na nikio mariko muga twena maitho na tutionaga twena mato na tutiguaga ati character is the bridge between vision and prosperity mundu othe ukwenda gukura ndungitwika utulaga kiravu nyuaga njohi no coka wira mwathani ngai ndeithia ngakinya bururi wa kionaniro ndungigoro wa guthie Singapore na ngari ndire maguru na ndire maguta acha unatiga maguru ndungiuga ni urathie Singapore na ndure na passport ndure na pass okay gutikenda na ndure na passport ndure no officer mateta Singapore titegi officer you can just passport ndure no nginya passport nikitigo guo mugikunjo reke ngwire mandiko moragia uigo rikana ne buku ya Luka irikui Biblia iwaga atiriri mbere ya gwaka nyumba ri nditwambaga guikara thi mwaki akamba kuyuria atiriri nyumba ino ngwenda gwakirwo ri ikaria mbeca cigana na ithuĩ guthie kuria tũrĩa tũgũthie ri gũkũbatara mibango ihana atia na nigetha mũgĩkũnjo tuike ta mũgĩkũnjo ri no nginya nyambe ndore characteristics cia mũgĩkũnjo nigetha nyone kana nĩngũhota kufit kuria gũtikoragwo na corruption it's a corruption free gutirĩ mũndũ ũngĩrĩa Big G kuria gutirĩ ate ũguo gutirĩ gũikia karatathi na diapers cia mwana na mai maero gũikia na kũu barabara-inĩ kuria gutirĩ ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo atĩ gũtindaga kũu mũkĩũrũra wĩra nĩ wĩra mũndũ nĩ okire rũcinĩ okorwo nĩ gũthoma ũthomaga ũthiĩ cukuru na kuria gutirĩ kũihũria maratathi atĩ for the sake atĩ yothe declaration atĩ mũgĩkũnjo araingĩrire wĩra-inĩ na milioni 50 akiuma thutha wa mĩaka 5 he's worth 1.5 billion karĩ akadabu kwĩ no rekaga mbeca ici ikoneka ke maratathi maya ma yothe declaration matendaga kwandaraiso na kũintalogĩtwo nigetha tuone relationship ya mũcara waku na kĩrĩa wagĩa ningĩ tũke kĩndũ kĩngĩ mũgĩkũnjo nyendaga kũria mũtũrĩre-inĩ ũyũ witũ nĩkĩ gĩtũmaga tũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo kunĩra mweri itho na gĩtoka mahingũrĩra ritho nĩkĩ gĩtũmaga tũkeheria molos citũ tondũ nĩtũkwenda kũheo support atĩ mũndũ ũrarĩ na gĩkwa gathera o mũthenya ũyũ na mũndũ ũrĩa wakũrũga akarorio maũndũ itagũtinda ngĩgweta we're talking about character value driven formation aikũn tũkwenda gũkinyanĩria na gũcenjia mũtũrĩre-inĩ ũyũ witũ tũkauga haha mũgĩkũnjo no taũrĩre baba you must embrace integrity no nginya rĩrĩ wĩtĩkĩre ũkorwo wĩna ũigĩrĩrĩku discipline yani mũtugo mwega humility no nginya wĩnyihie and resilience yani na gũthiĩ na ndũragũagũa wĩyũmie this is it tũgakiuga atĩrĩrĩ choose principles over convenience no nginya ũgĩe na mĩrũgamo ti harĩa haragĩrĩra atĩ nĩho ũrakorwo tondũ andũ aitũ mendaga kũrĩa nyama ũkorwo na mĩrũgamo mĩrũmu na mũthingi solid no tigũtuĩke reke ngwĩre mũgĩkũnjo tũkauga no nginya ũmĩrĩrie let consistency define your daily conduct mĩtugo tũtũ tũnini wĩkaga gũtindĩrĩra nĩgetha ũgakinya harĩa rĩ nigetha mundu agene na icoka magiaga na icoka ni matindagĩra kĩ jimu no nginya ũtindĩrĩre na ũngĩkenda gũkahotana mũtũrĩre-inĩ rĩ no nginya tũmũndũ tũrĩa twega gũikarwo wĩkaga atĩa ũgĩcokagĩra tondũ mũthũngũ oigire practice makes perfect tũmakinya tũrĩa mũndũ agakinya angĩkorwo nĩ ũkenda gũkinya ikĩro cia andũ arĩa wonaga wĩriragĩria rĩ tondũ na ithuĩ kũrĩa arĩa twĩriragĩria nĩ mũtũrĩre no nginya gwakorwo na andũ amwe marĩ mbere yaku marĩ harĩa ũrĩ na angĩ me thutha waku no cio nĩ mũtũrĩre na magũrũ ma ngari ma mbere matigacemania na ma thutha orĩ na nĩ ngari ĩmwe na mangĩcemania ũmenye nĩ yathũka nĩ mũtino kwĩna mũtino we wageithio mũno nĩ kande gwĩtwo Martin kuma kũrĩa mwena wa Kamuru aroria rwĩmbo rũu nĩ rwa mũndũ wĩtagwo Chris Jathi nĩ rwega mũno mũndũ gwĩtwo wa Nyahoro rĩ nĩ mwarimũ kuma kũrĩa mwena wa Kĩbĩbĩri onake akanjĩra arũmĩrĩire ũhoro ũcio mũno nderetio mũndũ gwĩtwo Nyamũka na Mũnyama kuma mũthuri wa market onake mĩtambo-inĩ sana he mũndũ ũngĩ wĩ haha ũranjĩra nĩ rĩrĩ aranjĩra cuyo nĩ njega mũno etagwo nĩ Wanjoki nĩ akũgeithia na akaiga patron mũrĩithi wa Kang'ararĩ ageithio mũno mũno haitagwo Brown ya Soweto na Julia kana tuhurira rwimbo rwe hatogote hingurira by SK tunadeka igere cia kuhura rwimbo ru hingurira okay Kenya bedi kumwirira no tukumuhura niguo ne mundu tagwo Brown ni ali Soweto ni mwana witu oma he mundu ngwiriire rwimbo rwe harwa Kim Junior twarekania na Kim Junior tukiumira ni tukuona uria tukuhota kuhura kira hingurira by SK tukuga atire mundu gwitwo Mũgĩkũnjo tucoke ruha ugenagia muno mitaurire-inĩ yo ringi Proverbs 27 thimo 20 kama kamwe kauga atire
atiri the righteous lead blameless lives blessed are their children after them ati aria thingure maikaraga muturire murongereru ati ciana ciao nikamatukia twali horwa value driven formation daba ukoria do our political leaders have value do they have morals do they have ethics maundu maria marario guko na maria mekete na maria matuonetie ri nie njugaga atena ndutigo turara kwaria mugundagitari oka utwire atiriri na niguo gwenda kugo nani na nikio mera gore makao mari planless na ladderless oka uge nie gwakinya ni githomo ri university geko no gwakinya ni ugima wa mwiri ri geko no gwakinya ni kindu gitagwo shari ngamithondeko no mwecimu gwitwo ndindi nyorore na tutikiri aria tumwikira campaign ri hindire aronanirie uria leadership NGCDF ngekari leadership ni onire ru uria ambere kinya kuhurwo kuri abe mamuhurire maracoka ogacagacaini yo marambere ru gucenjia ukaigwa mundu ni iganie gwakwa ndikaga ona koguo no mabire kutamu junete kumuhura mabite kumuhura ndaga junete ndagari kundwa ngene ni public domain ni undu woikaine abire kumuhura ti mundu ne yagagira mbeca na hari ungo hana ikuru yes wetagwo ria ndi mwikaria akiuga arahuthagira mbeca akate aretia mania ngawaki akake wa budget they should not take us for granted mundu aremwo ni wira ni aremwo na andu matige kuhenagio na irimu ni wajinga ndio wengi na wajinga ndio walifanywa nini waliuawa Kaunio wadizikana Mwagi wa Njogo ni akuheithia muno Mwagi wa Njogo totho mwana kana wa PCA St Cathibat munyere temo na mlata wakwa muno ndagithika muno ni kwenda kwira andu atete tugithi point ino ege muno kojo ati twamba kuthoma the righteous lead blameless lives blessed are their children after them how ni kigo cia tuthie point number 5 tuthiete wega muno sorry number 5 ira ugatiriri intentional habits and disciplined action nigetha ugakinyaniria ciiko ciaku na meriria magoro yaku no nginya ukona mitugo utwite itua kumirumirira no gena kindu gitagwo nidhamu andu ingi matire discipline ugenda kumenya andu itu matire discipline mu gikonjori kuri andu marehagwo mbeca nyingi muno no makorogo mari victims ya kindu gitagwo impulse buying maguraga kiria gioka kiria makorerera na gwiraga andu akanya ni fani ungithie thoko na nugu na kwina mburi wa mburi ndangiona mumurori hacia mabaga makerorera maga Rata hutimu na ndio kuderereo rekwatia no kiria kingiguteithio kaga kuona nitarere nitaguria ndiuka ni rwerorera ke akuredo mathia ndiko kugwetania no kuredo mathia nduka-ine ya nguo athia agathiururuka ciothe agiciroraga no imwe ri muigana imwe tu no ri muigana imwe tu no ri muigana no acithiururukire ciothe akiroraga akigariuranagia ohota kuciria imagine no ari goro ino ari gora nguo imwe tu iri muiganire no ikurora nginya cia ciana na ndaragura ona igira ndena ciana agatematha ithwe kira twego hari ndu mwenye gwenda kwira tukiari horo wake ndwetagwo intentional habits and disciplined action tugaga tire mundu gitwo ndagitari mugikujo transformation is sustained by routines nigetho gatwika wa gukinyaniria maundu maria urerireria na utwike na kugaruka kwa muturire no nginya ukagea na kamutugo gakaria kaundu karia wendaga gukinyaniria uhoro wa gute mathaa mugikunjo andu itu ni marate mathaa maingi muno unnecessarily urakora athuri thaici mara discuss wakora andu mara discuss mubira mathaa meri toira ndirakoria andu athuri maikarite haria Koinange street mukao tawutirangi utangatha matirehete maikarite hau kilafu make discuss kilafu ya timu ya Man U na Tottenham ni dinakata ni direct they need the shabiki no ni dikaraga ati didegelo ati dage we kodra gwika uma mfango ine nyone mufira na majoge how do you unwind anwinding yakwa ne diora de mekaga ndiguo mundu ni ari wera no ni kaundu karia kaga ka mutu tutangikirituika ati ithuothe turerorera mufira akuna ne kureka ngombe yakwa gagatie iria nigetha nyone mufira hari kivisho rathaka uma na hari ciaga andu akenya wonaga kinya mundu agitheca mundu kahiu ni undu wa mufira rwaro wa ngombe yakuire na kiumithio no ageithio muno ni mundu gwitwo Muraga wa Jimrad ajira Muraga ndakirwa atakwa muno ajira ni murutete kuraihu muno financially ati na mucamania AGM ya Mofa Sacco yakugeithia muno Muraga ni mwana atakwa niguo twae nake handu na rigutira gitangatha neha not handu horu enewe he's a good friend akena twae nake na kama uhigo ya AGM ya Olin Sacco niguo kura Kirinyaga University
twaria horo akindu gitagwa atiriri build habits that reinforce your values ya na mitugo iria ikagira uritu kindu gitagwa ugira values ni ki iria guguteithia thiini wa muturira waku iria guguteithia thiini wa muturira waku na andu ingi matindaga uguo measure progress not perfection ini tara makinya maku mana mbere no ti ati ni uria ugikinyaniria maundu wega tondu reke tugire ni ciaraga uru ona mwene ameroreire kuko kira kirifata na nikyo tugire haria ni kaba gukuo gicaria kana ukigeria ukira ukinywa blue pill ningathokenie na gutie mundu nyuagira mutimia wake dawa acha gutie mundu nyuagira mutimia na muthako wa kuraihu game ya away game teza na away game ni yoragaga mundu muthako wa guthakira kwene gutire muthuri thai no agithane mirere wa Kamau kegwire measure progress not perfection kegosho thoma buku ya tuthome buku ya Luka 16 mwari wa 10 whoever is faithful in little will be faithful in much ati uri wihokeitwo na tunini ri ni akaongererwo nyingi aikuru kinya kiria Ngai akuhete ndui kuramatari aikuru Ngai akuhe ngiri 50 ni wetiri atimia othe kanitha moke gwaku mone ragurie kateini handu ngithiri ugure nguku ithano ukomererie matumbe wonage ri uhanire tondu no agura TV ya IG25 witagia andu moke mone ri ukarigana ucia undu ucia ijigana tene ri andu magikira ri ndirio kamenya mbeca itiendaga inegene ri na mbeca tigitungano ri mbeca nigitungano acha mbeca tigitungano ona hindi nderite andu atiriri kamera akoni uri mukoroko wa matumbiri gwaku gutire hinde gukoneka nguku tondu nguku ikereki uguo koragwo igite guoko ha thutha wayo ndiukana wakorereire ihia icio uria tothia twetereire tuna ngikorwo wi mundu mugima na ni uri mukoroko wa matumbe gutikagia guko gwaku kama wa masikajira gwera kwetu nikaharatia mwararandia Kiharu Murang'a County kama wa maspika nikahatia nijue kinya haria kahatia ni ndihoi ni handu haina muno ona duka-ini icio cia kahatia ri ungithie duka na thutha ume nyumba kwene utekumenya ri ni ugwikora kuria ngurumo ugaragarite njokagira fare ogomera kinya marumi gichokete uguo ogomera kinya kundu gwitagwo Kenyoho na nyimirire kundu gwitagwo Kabati na baitha thatu mundu gwitwo ndagitari Mugikunjori continuous learning and growth iyo niwe gutuma muturire waku utuike wa kugaruruka kuri andu makinyire class 7 makihingira buku hau matikenda guthikiria kana kuona CNN matikenda kuigwa TV to ya Citizen kana ino makeri wake onjoria matu atone mwe kwendia matharu reke amenya kwendia matharu continuous learning and growth atiriri by the way waria weka wega muno ni kuga uguo tuti andu aingi tutiendaga guthoma nonyita taru no thio hindi ndanakorwo ni mundu ringi agukorete na ibuku akuria nginya umuthi uyu no urathoma no ndorite njuragi uguo nonyita nginya umuthi uyu no urathoma na riri ithomo ingiona ndurabatara guthi gwikithio kigarania kana for your own personal growth he muthuri wa ndeithirie muno thiini wa utoro wakwa ndi munini na ndi mucokageria ngatho muno ni mutigaire Kiarie Mr Kiarie itha wake nuthia wa Njororoko anjiraga uria arutaga wira handu hothe andikwo ri wira uria heo ni athiaga akenda gwetha mabuku makonainie na undu anyita na akinjira hindi imwe ni ehokeirwo kurima ngano na guku mwena wa Mau Narok athi kugura mbegu gwa Kenya Seed ri athiri akimuria ati no mukom hihi mwena ibuku ritariirio uria mundu angirima ngano makimwira wewe mundu wa mwanya ritwendagia mbegu no tutire tuona mundu ugutwete ibuku na maihuire ko agikinengerwo ibuku anjiraga oya ibuku riu ri no nginya itinga rikirima hari uri icembe riagirwo ni gucetwo nigetha ririmi uria kwagiriire haru na ki burabura anjiraga arima ngano wewe ri aigwa arimire na ibuku yagurirwo andu o Kenya Seed acio mamwendeirie mbegu no mokire makimia identify na makigura mbegu ni undu wake wa guthoma akiuma hau haria hothe athiaga thoma nonyita akiuma hau ambiriria wira wa mbao ri wa gwetura mbao ri athire agetha mabuku metagwo wira ucio wothe witagwo lumbering ni wira wa mbao agithia agetha mabuku macio akiwathoma so aumire arutaga wira wake professionally
ndikwenda gutangathira tondu ndigutangatha hana ndikwenda kugweta no hari kana ka muthuri murata wa community itagwatangatha muno kathomeire NYS kauma NYS gayokaga thie Kenya Jui Technical gagika building and construction karacoka karathi wa Bogo Farm riu kana kauga thite bururi wa nja ni tondu wa kwenda guikaraga githomaga akamenya tumaundu tiganite tondu marenda ga combination ithite kuhana uguo itiko karari nayo mundu itagwo Dr. Ben Carson ni mwetheri urandikite itagwo the gifted hands kana my big picture athire handu kuria gwitagwo America endaga kuona mundu athakaga golf muno nake ni aitangire ni kana Tiger Woods ya anywa njohi na cokenda githuri ndukenda githuri na njohi mwende mutwale we hari kimwe kiriura amwetereire macamani handu mathi ya kuona golf ino itagwo mastery akioya kanyamu akioya kindu gitagwo kafu kandikitwo horo wa guthaka saxophone itagwo saxophone ya agigathoma haria mathire guikara ri hari na saxophone ithathatu riu nakioire kiria guthomete ri akiapply ahurire wega gukira aria mamenyaga kuhura na hu akiheo mucuba retagwo Don Perinyo wande akathmaga na Mary Mother 7 na magagiri magana kenda ma 50 niki giatumire ki oguo tonda ta ungithio kuria gikuyu nombe twarie point iyo no agenia utumaga kinya kiungo gakwa githeruke toria njugo no muthia gutheruka wa PCA kuria wetagwo umoja mugikunjurike ngwire undu uyu mundu afata muno ungithio kuria gikuyu handu ni thiaga rimwe na miugithi na gukuma bururi manja ukoraga makiaria siasa muthungu wothe umukoraga naki na buku age na wigeirwo riri taru ni tuthiaga wabici kinya thibitari wigirwo kinya medical journals ukerwo weterere ndagitari onaga wera ona guthie thimu TikTok-ini ukonaga mundu agitheka ari wiki na wigeirwo mafuku ha ukonaga mutimio ungi wala gitwe no ana kunindi kwenda kumwetera gatwe kunjerekeria kamera ciake na kanua gake kumwenda no wamumenya Ndawa jiro wa ukradi no igwa jiro no igwa ndagitari ni aragwitigira tiga kuhuga ndego kuria niki we ne mwaria muno utakihite nie ndiehetitie no nie ndikwenda kwa ndikwenda kugatiriri o mundu ari na line yake andu mewira ona ithie tuwira hari mundu ari na hiya ni acokeire mundu ari na tere gutire ngai ni gutire ngai hari mwana kero kino rwimbo thaka muno ati ni kwao gutari ngai guku ni kuri ngai kwa kone kanitha ni kwao ni kuri ngai I was so impressed by that song gwenda kugatiriri andu aitu matiendaga guthoma kiuria kiu oraragio ni maratagwo ri turitio maita ta milioni imwe haya kivisho no rathoma tuga ndigetho gakinyanire cioneki ciaku ri tondu mirere nturamenya uri wa Arsenal no ugi uri wa ajira te gwire no Arsenal ndumera ni ende wa Arsenal Gilbert Kamau mirere mwenake ku timu yaku ni ko mugikunjo tondu wa jira ni ngoragwo de wa kiria Harambee Stars Harambee Stars na Gor Mahia in the international scene that's local scene atiki in the international scene international scene ireke gore ingikwira kirabu giakwa ri wahota kurakara muno terera katia kana watu kila negeta ndi they were Wolverhampton Wolverhampton ndende wedo tikoragwo tori aingi kegwe kana yoko ule toku ni yakwa ne gire morara ntu amenya we uri wa timu ya ndio twainake kura wita by the way twainake Emily na ningi mutara Old Trafford swage mwekera gari gimroria Anfield swage mroria kundu wita Wembley ndio mutara ku nani akenire muno nakijokeria gatho ni muthuri heta gitio milele tone wa muno wa ningeire mariga okay no wafata gitio muno muthuri wafata gwenda kugatiriri ogeragia muno uibore gutheka ningi persistence posterity or growth is strengthened through wisdom ati posterity is strengthened through wisdom ukinyanirio ri wonekaga ni undu wa ugi wa muciarire ndio itagwo wisdom ni kuri kindu gitagwo wisdom and acquired natural wisdom and acquired wisdom kugo na nikio ndamurie ngimwira knowledge is power but wisdom is liberty tawa baba na mami knowledge is power ati umenyori but wisdom is ni we hinya no no tachokera ringi knowledge is power but wisdom is proven knowledge is power but wisdom knowledge is power but wisdom is liberty ini ati ugiri ni wiyathi ni gukorwo wina wiyathi liberty ni gukorwo wino hoti wa gwika uria wothe ungienda iyo na hoti wa gwika uria wothe ungienda so ndoni ko jira kandu kamera atiri tukiaria point ino at invest in knowledge ati we igithia thiine wa ugi skills
maundu mari ungihota kwikira na kiria na ungai. Yes, so twaza kutukugatiriri, stay adaptable to a changing world. Yani wikare we mundu wihariirie gucenjia kuringana na uria maundu marathie thiini wa thi. Kirima kia Mount Kenya ati uria wathecereirio no gituraga ningiona ndui kana riuru wakora andu matendaga gucenjia. Ni arona thi ni cenjirie maundu ni taruo na tukiuma thimu-ini ici cia kuhihinya hinya tukiuma ici cia kuhinya kanyamu karia ri nigetha tuingire ici cia kuhutagia tachiri citakondo waihora muhamba muhambato ri ni ngure ndu maturite maregeirio kuu oni maregete vima matangigitikira tumetaga laggards aria onaga magi succeed muno metagwo fast adopters na macijigia na uria maundu mareka atia kune kule ndo maturaga na bell bottom kinya shumite fashion ni bell bottom na gatu na afro one afu no yogu makarega gucenjia acio tumuga na githungu they have what we call fixated mindset ni andu mahana mugithi wa SGR ati gutiri handu ngio kwa branch ile thima Machakos so troga maandiko makauga atiriri buku-ini ya thimu 10 mwari wa 14 Wandaro ni mukeni muno sakare Wandaro the wise store up knowledge andu ari oge maigaga umenyo thengio muno tuthi namba 7 redemptive use of past experiences redemptive ukahuthira riri maundu maria wanagerera na hau thutha kana kuria wanahitia ukawe tari mago guteithia nigetha uhote guikara uria kwagirira matuko maya turi katari guo iyo ni point ya bata muno haria waikirie karari no ugicokia ho ringi Susan wa mwe wa gaithori Toronto thikiririe kiugo giki ndaba gukwira mugikunjo mugikwira na ndari muri ndajwite njohi kana kanywa canga mundu anarumwo ni nyoka ri onaga karigi akaruga iguru no acoka uga na hau kabera ati kanyoni ke fariti iko keninagira njoya na muthomi mugi aikagia maitho kabere no muyo kwa coka utakanywereire ndoe kerita nikuga ati thimo icirauga agikorwo biu mugikunjo wina mangoro-ini yaku kuri maundu maria matumire cioneki ciaku ire wabangite cia gukinyanira nduthome na kiria giatumire maundu maku mae gukinyanira ndingicoka na ku thutha ngwiciria ni ngumatua ni riri hindi wirigite kugo kiugo kiega muno itoika no ririkane ati wambiriria undu taru wambiriria kabiacara gaku ri kangiaga kuhe uria ukwendaga ri tua ni bithi wari hai wathomithio githomo riu ugiciria gwika biacara iyo kana ugiciria oyo kumicokera ri mahitia maria wekire ndungikate ndungimacokera to no wathomire na no warihire bithi wakonywa gurwo chips ya hiro ihure ya mbere ekunyire moni akemeja kumbe kagicieko we wakaera maituguo ni mamire kegure ora kurathire ndingitariria maituguo ona ndingihota gutariria gakeri gagatatu gakana mundu point ya mugwanja no ramenyita ndungika ati ndungituiguithia ati ndumenyaga we oigure gukenio ni point no ugenagia turn pain into purpose and failure into lessons ati kiria maruo maku ri reke matuika maundu matunda mega na kio kingi turn pain into purpose and failure into lessons utue kugwa gwaku utue ni githomo urathomire koguo nigetha tuike wa kugaruka tauni njiraga ndunga mera atiri hari andu na ni ndigutangathane kuri mundu athire akigwa guguka gitangatho kega muno guku akirweke kiundu agithie kundu gwitagwo ndiguo akuritagwo Sabaki Bridge akigirira ngiri ciake 60 iria ngiathire agure gacau kundu gwitagwo Nyandarua haria magugu ni kwa mundu itagwo Admiral Kimiro ngaga Kimiro agure gatumio kia karithie by December amendie ngiri 120 ahote gukuhiriria handu angihota guikara tondu kuria ni kwaraiha muno no anathi Sabaki Bridge we ni Sabaki Bridge o kuria kiria uthiete Lamu ni ndikui yihitukite na ku no igirira no nduma na kindu kingi ati wewe tagirire nyamu we kabatira thogora ati eka appreciate na nduri kindu mundu mugi atumagira kirie nakio nigetha ahote gukinya ikinya ringi mbere niguo nikio turuga atiriri mundu gwitwo mugikunjo turn pain maruo maria wanagerera na magakuruta githomo kiria manakuruta ri twika mundu wa guikia maitho maku na kabere no menye kiria kiagidirie maria matu maria mangi watwite ri mahe gukinyanira share experiences to inspire and guide others aragia maundu maria makurituhire muturire andu amwe marakuo mutheri murimu wa stress na mirimu ira iranyita andu depression ri tondu wa guthia gokire na thina waku
ngwere kaundu kamwe ndagitari na ni undu ndeciretie nona andu aria othe mareruta muoyo wiguaga gwatuika atiriri turambire turamwaga wiki imwe withdraw no nyita twambire turamwaga wiki imwe ta wiki igiri uguo ndaronekaga twamuhurira ndaroyaga thimu no nyita ati ona turamakire muno twerwa bra no nyita good thie na mbere ru twakira andu atiriri nigetha manyita ka point gaka ati you intended to harm me but ndo ndakuthomera buku ya Genesis 50 verses 20 you intended to harm me but God intended it for good ati kuri maundu maria weraga na ngoro yaku ni maguguthumbura na maguthukiria muturire no hari uria ngeyendaga gukuruta na ungitua tugicoka mandiko-ini ma mundu etagwo Jona atumitwo ni mwathani athieko Nineve no athire ku Tarishishi no ikarire nda yake uguo thiku cigana ithatu ya gatatu agikate Jesu ikarire kaburi ne thiku cigana nigetha gatwika wa guthira gukinyaniria cioneki ciaku ri moritu ni makoraga mundu koguo Ngai ndakoragwa guthuire kiria Ngai akoragwa akenda gukuona ngoro-ini yaku ri ni kana wina kindu gitagwo spiritual maturity na kana ni wina kuri kindu gitagwo kirigiriro rucio no ngithoma buku ya Hibirania 11 ri kirigiriro ni ki tondu muthomi wa Biblia ni gutanya kindu kinyota weka kirigiro ni gutanya maundu nginya utari wona kinya maundu utari wona gutanya maundu number 8 tondu ndio no bolo weka no ri kihwa atira nyimbo thaici positive influence no na benya ni kindu tagwo positive influence gutarie ndu megukugwatia mucari mwega no kuri mucari muru ini andu megukugwatia mucari mwega kuri andu munginyita na umuthi mugikunjo ngwire ciugo ici uthine ona thiko ici ndiraigua atiriri ati ni gusack energy ati maragusack energy marakunyua hinya tau kuri andu wira no guka gukuhoya mataro matiga guteithia matiga ku appreciate na ngwerie na hau ndekere na machine no itoneja uko mundu ta woka studio na gyoka gikena muno era turakinya temperature ire ha 7 degrees Celsius igacoka kwa mugikunjo atigitie ithare mwahote kibyo era ndeka kija haria ira record maundu mothe tugacoka tukerwo kinya twiha nona 192 168 4 140 longitudes and latitudes ati mundu agenda gutulocate haria tuli with precision atakuhetia ndakwira loyo media metigire technology na andu magitutha ni embrace technology no andu mariko mitambo-ini etha hene point iro ngithi nwageithie muno muthuri ugwitwo Chege wa Mworia ndamugeithia ageithietie muno kuria mwena wa Kitengera ajira ngugeithie muno na heriri he mundu ungi nguoneta ni wa Ndaro Zakari murata wakwa muno ni mundu wa bata yes thank you tuthie point iro tukiuga atiriri twika mundu wa kunyitanagira na andu a mucie kwanyu na community na andu aria angi mwenao na haria ungihota kumateithiriria umateithiririe na haria ungihota kumatongoria uri mundu mwega umatongorie tondu kunyitanira na andu aingi noguo ugiaga na idea nyingi cia gukinyaniria kioneki giaku tiga gutwika mbogo mwitindia na nikio Biblia yuga buku-ini ya Matthew chapter 5 verse 16 no muthe nigwa ndwikire muhunjia muno utire point da gweta na kigo kia mwathani Bwana Yesu asifiwe hallelujah let your light shine before others atireke utheri waku warire aria angi umuthi by the way ri thiini wa kanitha gatorekire ikihunjo kiuma kiugia utwikie cumbe wa thi na utheri wa ni inyue cumbe wa thi na ni inyue utheri wa thi muindu gake na cumbe ugiaga mucamori no hau handikitwo handikitwo cumbe ugiaga mucamori ungigika atia ungikiongererwo ki niguo wagire no guteyotegwo karangwo nia na no ngiakia tawa karima-ini acokia uhumbe ati itura riria ri karima-ini ritihithikaga no igua koguo reke ciiko cianyu cituike cia gwika atia ciarire thi yothe ciarire thi yothe hari kindu gitagwo rire mugikunju reflection renewal and perseverance ati gwicokera kugaruruka na gukiririria ciugo icio no ucokera ringi cokera ringi ndona cokera ciugo icio ringi ndona wa mwe wa gaitho niguo gatucokera twiga kiria tuga reflection renewal and perseverance gwicokera kugaruruka na gwika atia na kumiriria kumiriria ati kwicokera tamenya reflect ni ukinyirie miaka 50 kara handu wite kamucamanio na urekira ngari maguta uthie nyahuru ugacamana na nyaikungu na mutimia gwitirie ngirige cia kura mutu wacio na nduma naguo no athie gwikeni na nyaikungu na nikiguna jeshi ni umira hawa athie wagurira andu njuhi nigetha witwa chairman kana captain na gwakutigire mwana ari muingatire bithi
ni utigire iyo mamwe na thina wa dawa cia cukari na ndena dawa cia pressure no ni ugire wambe ogekenie ati mundu agakua hake niguo reflection renewal and perseverance niguo no nginya ni wega wicokere uge na kahinda ga gwicokera kana kwita kamucamanio ucoke wike atia we tugatiriri wambe wicokere ucoke wiyeruhie no kiririe no nego tugakiririe ne ukaheo thungu twacoka gwate na githungu regularly evaluate alignment between vision and conduct atuigananie maundu macio meri kioneki na mutugo mandiko magacoka makaugatire mundu ugitwo mugikunjo finish well not mandiko finish well and not just strong likia na njira njega likiriria nginya urikiriria te wena mayo tondu na kuri andu marikagia no kora mundu ucio ni agwa no ni anyitererwo na ni akungwirwo no anyita no nginya ari kungwirwo tuko point ya muisho ri yo ima namba kenda rutu point ya muisho documentation and knowledge transfer posterity thrives in an intentional transmission at nigetha kiundu giki gia kwenda ga ukinyia haria werirageria ri tondu mundu othe na destination yake yukanagia na kindu gitagwo uhoro wa kuhitukia na njira ya kwimenya tondu kigo intentional ni gukorwo gikondu remenya na kindu gitagwo kuri urenda gukinyaniria intended destination koga kuri utanyite wandike right teach mentor and model values wandike uthomithie ugie na mentor ucoke ugie na kindu gitagwo muthingi murumu wa mitugo preserve lessons principles and stories at no nginya ukaiga maundu maria mothe uthomete gatagati-ini gaku na kioneki giaku na at the same time ugakimenyaga kuiga turugano turia ukaganaga maundu maria wekire atia wagereire nigetha ugatuika uteithio kuri andu aria angi managerera maundu maria mangi tell the next generations that the praiseworthy deeds of the Lord. Na yo ne buku ya Psalms 78:4 ati emenyithia andu aria angi kana njiaro iria ingi mawiko magai maundu maria Ngai agwikire tugithie gwitiria urute uira ntambe coke buku-ini ya Agalatia 6 muhari wa 9 menya gukanoga never get weary of doing good menya tukanoge gwika wega tukananoge ni gwika wega personal utaure baba na mami personal transformation for posterity is not an event about all the how atiriri ati kugia no garuruku ri ni undu wa muturira waku wa thutha-ini ri kaundu ga kuhitukirwo uguo it is a lifelong intentional journey of becoming it is a lifelong intentional journey of becoming ni undu wa ni karugendo ka muturire nigetho tuike ni ugakinyaniria haria wendaga influencing and bequeathing values ati ugithiaga na mbere na ugicenjagia no kiagerithagia makiria muturira waku you do not change for yourself ati ndugarukaga ni undu waku change so that generations after you may rise wikaga uguo nigetha riri aria magonjia cia kuigakenerera kio giaku ndagika ici thatu hero thanjaririe bururi rukiria kihore ona riguo gwenda gukwira atiriri ni ciugo nyingi wanoiga na ciugo nyingi wanagweta na ni icokaga igeka atia ikeyumiria na igoka tondu ni andu ingi muno meciragia atire wanoiga uguo ukoiga atiriri ni andu ingi muno manenda kuona mona ng'ania uria hana na uria tariiri mageciria hihi ri obuthukirie uguo na kuma hutini agiuka uguo agituika ni agukinyaniria ku akinyete kujogenagia hari bugende buku no itagwo kiria defying all odds a true story rising above adversities in life hari mundu wathomirie akinjuria kibisho wina ma niwe urarie horo wa kwenja kioro na kwirigira andu ngiri na gutuma igara cia kwendia majani cia iwendege na gukuhithe kwa mundu wetagwo muoria na mugeria na mugenda ngimwira ni ndeka uguo wina ma niwe kira kiratu gia sadaki ukahea maguru ngimwira ni akiuga kweri gutire Ngai athomete kitete no Ngai ndaga kurathimo ri uriri andu ni matige ku interpret Biblia uru ati no nginya ukire mugikunjo wike kaundu karia Ngai agwikiya agwiteire nigetha Ngai akurehere kirathimo on that point he mundu ndironire arutite wira wake aroiga ni agiikire uturo-ini wake wa kiambiriria ni agiikire muno agithumbuka muno na kinaki na haria Ngai amuteitheirie ri ni acokire o kwao itura-ini ni endaga kugura mugunda na kuria onire mugunda ngigura ri
muthuri mwena mugunda ucio ri ni amuheaga wira wa cio barua atiririo nire mwana ke ucio oka niwe woka kugura mugunda ri no kurirarire kiuga koguo Ngai ni akoragwo koguo ithuĩ nĩ tuonaga haha inji ĩmwe tangi harĩa ikagio rĩ tihwegwaga kumbe Ngai nĩoĩ na harĩ ona harĩ mũndũ inaga ũguo mana kewetagwo Gathura evangelist pastor Gathura wakora wetagwo Bishop Ben Kengei na Kengei thake ararumio kurumio ta cia haleluya social media nĩ agĩikare ũrĩa kwagĩrĩire arui kurumio rekwa nĩ kinya nĩ apostle no niĩ ndaherire Kenya Benjuge mitambo-inĩ ndaheire Bishop Kengei on compassionate basis tondu wa guteithia arwaru na maundu maria mothe ekite kugura ambulance guthondeka thibitari guteithia arwaru mena mathina matiganite kwenda kuga cio ici ngithie kuriki mugikunjo aikorwo kwanyu kuri mundu rarugama na uri mai neighbor kirugama gona gigathira githurano gatigwo twina ndakuriria ki ndahura ngari yaku niki ndaguikiria higa niki andu maririkane personalities go but institutions remain kwari andu metagwa Ndaru Mazotieno mekuo muthi ayu metagwa muriithi wale wa Nyeri muriithi ndeitu muriithi wale wa Nyeri MP wa Tetu guririkana kwari na Isaya Mathenge akome muri yaku ni gucavaga we kwari no ngwetagwo gitao MP wale waku wa kuria Mwea ari andu metagwa waira wa Kamau metegeretwo muno etiguo kwena andu aingi kinya ona Paulo Kivugia ari MP ematiokire na magethira turolania ki turaharanira ki evangelist Paulo Keidongo wa kanitha wa AIPCA waigwa kivishwa ndureke kivishwa ke aria ainoke atagugikua bururi wanyu na moko na maguru ndaguguthariria nyumba na ngombe ciaku ndagukama andureke itugie na ugi turolania ki andu matige kurania thengio muno mundu gitwo Dr. Mugikunjo ni kahinda kautuma nawe na muthikiriria witu Ngai arokurathima ni guikara hamwe na ithuĩ mathaa maitu ni mathie guthira mundu ngenda kunyona twari uhoro wake ndugitagwo wonjoria na wigiria wa mbeca ngoragwo handu hetagwo Muthaiga North Road Cedar Court ugiuka hau Cedar Court uhituke hara hetagwo Roosters uhituke kanitha wa Methodist uhituke hara hetagwo Mirele Lodge uhituke Sunstar uthie turaingĩra Balosi ni ukuona koria kware kwa MP wa ihenya wa Ndirangu gwetagwo Cedar Court hau niho ngoragwo muke twari uhoro wa wigithia nigetha tuherere thina uyu Ngai aromurathima inoro ere otura na ndirokerie ngatho Dr. SK Macharia chairman witu na Mrs. Macharia na nene itothe kuma wa Rũrũ kinya ũrĩa munini kinya wa uyu witu immediate boss wetagwo Jeff Kuria na mundu wetagwo Benjamin Wangari na munene wako wetagwo Basenga Senior Mugikunjo ndagitari kuma Njororoko tondu ne unyitaga ugeni na njira Ngai arokurathima muthani aromurathima inyuothe mutu namba yako ya thimu mundu agenda kunyandikira ndumiriri nguhi ni 0722633021 0722633021 na ya wabishine 0116131313 0116131313 Shalom ngucokeria ngatho muno ndagitari ni ndu ihinda riu twakorwo twi nawe ni tweitherania horo ucio na njira ire yagiriire na andu no mathie na mbere na kwaria horo ucio na magakena muno he mundu witagwo DJ McGeorge Musapiri ona ke mitambo-ini muno arauga nimewasikiza leo good one ni DJ McGeorge no tumire DJ McGeorge rwimbo rwaku nigetha rwekagera mix-ini ciake ni akorwekera mix-ini ciaku weheke gwika uguo muthikiriria witu ugie na utuku mwega Ngai witu akurathime na gwike wega na nigukwirira rwimbo rwitagwo Wendo Tirio rwa Kim Junior no tondu mathaa ni matuhingica ri tugutiga githikiriria kihunjo kiria kiguterebetwo rucine rwa ira tondu muthi ni Monday kiria kiraterevirwo muthenya wa Sunday tariki 8 mweri wa keri mwaka uyu turi ni ndungata ya Ngai muturi wa muiro. Bye bye and God bless you. Thathita riu ina ndagika 2 Motare Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM Jesu wetuno wenkoro yakwa Embeneze suderirie Uhingereire kanero na merireria magoreno Negwadi kaneoke Aria magothuire Naria magosabithagia Nyoneirio cia mwiri uyu We murangi
iragera ngoro yakwa tondu arageri marutaga watu we mwaki wa nyumba ndakuhoya njakireno tondu ciakwe akera no ire momoka kwe hangera rigi netakinya mwisho yekege thima doiga dikwe tera rigi we muthuduri wa ithima werũ-inĩ nyetera gĩaku tondu ciakwe etera irutaga maĩ marũrũ we mũrangĩri iragĩra ngoro yakwa tondu arangĩri marutaga watu we mwaki wa nyũmba ndakuhoya njakĩreno tondu ciakwe akera no ire momoka kiheo gĩkĩ mwathani reke gĩtuĩke gĩaku mũgambo ũyũ Elohinu ngũrutĩre ta igongona ndikanekore tidũ-inĩ cia Filisti ngĩmakenia na kũmathĩra ngano nĩguo mandĩhĩre nyũmba we mũrangĩri iragĩra ngoro yaku ũndirikane tondu arangĩri acio monagwo marutaga watu we mwaki wa nyũmba ndakuhoya njakĩreno ũndirikane tondu ciakwe akera no ire momoka mũrangĩri we mũrangĩri we mũrũmbũiya wa ngoro ĩno yakwa ndigathekwo nĩ thũ nĩndakũhoya Ngai gitĩra ngoro yakwa nĩguo ndikanarũmwo nĩ nyoka cia werũ ũyũ igathekwo nĩ thũ ciakwa narĩa mendaga thire njage muoyo tiganĩre njoke ndegwo nĩwe mũnyũmbi we mũrangĩri iragĩra ngoro yakwa tondu arangĩri marutaga watu we mwaki wa nyũmba ndakuhoya njakĩreno tondu ciakwe akera no ire momoka rĩu ota Danieli ndũiga ndigwĩtukania ici nyama ndikũrĩa ona cianora
ikeno ici na mĩago ĩno kaba ikare ũjigane we mũrangĩri rangĩra ngoro yakwa wĩtare nawe tondũ arangĩri marutaga watu acio monagwo marĩ hinya kĩmanyũmba ndakuhoya njakĩre no tondũ cia kwĩyakĩra no irĩ momoka tondũ itarĩ we mũrangĩri rangĩra ngoro ya ũririkane na mũciĩ tondũ arangĩri marutaga watu nguwe mũnene umaki wa nyũmba ndakuhoya njakĩre nyo tondũ cia kwĩyakĩra no irĩ momoka we mũrangĩri rangĩra ngoro yakwa ũririkane tondũ arangĩri marutaga watu ndũre nyũmba-inĩ umaki wa nyũmba ndakuhoya njakĩre wenda ũnjakĩre yaku cia kwĩyakĩra no irĩ momoka ewe mũrangĩri njakĩra nyũmba ĩno cia kwĩyakĩra nĩ imomokaga cia kwĩyakĩra nĩ irigithagia cia kwĩyakĩra nĩ irehaga thĩna maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe cia kwĩyakĩra nĩ irigithagia cia kwĩyakĩra nyũmba nĩ irehaga thĩna we mũrangĩri rangĩra ngoro ĩno yakwa we mũrangĩri rangĩra ngoro cia thirika yakwa othe a kanitha wa Kĩmũrĩkia Inooro mwamũkĩre ngeithi cia wendo wa Mwathani ũrĩ harĩa hothe ũrĩ rũcinĩ rũrũ rwega rwa ũmũthĩ nĩ mwega ndie na kaũru nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani nĩ andeithĩtie nĩ amenyereire akahonokia akangitĩra akanangĩra na ũhoro wa muoyo ndithanganĩtie ngetwo Bwana wa Inooro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra na ndĩgũkarata ona nguĩte thayũ ona umithio wa wĩtĩkio no ngwete ndoka nĩgetha tũingĩre kanitha ũyũ mũhothres gĩathĩres gĩcunjĩres mehiares mategares na irathimo fu wa Kĩmũrĩkia Inooro na ndikĩrĩ na kaũru ngahonoka ngamenyererwo na ngarĩithio nĩ Mwathani na kuma kwĩrĩgana nĩ nyonete hinya no ũhoti wa Jehova nĩ nyonete wega no ũtugi wa Jehova nĩ nyonete ũhoti wa Ngai nĩ nyonete Ngai agĩka maũndũ manene nĩ nyonete ona mbura no ature irio na gũkũ Nairobi nĩ gũthuthuĩte ngumo na ũgũcicokerere Mwathani rĩu harĩa hothe ũrĩ ngwĩra wĩ harĩa hagĩrĩire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩa kĩagĩrĩire kanitha wa Kĩmũrĩkia Inooro na karibu tena sana na nĩgetha tũtwarane marũngo matano twĩkĩrane hinya twĩhoke Mwathani twĩtĩkie Mwathani wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ no mũmenye wega ũtarĩ nganja hona wona thĩna tiga guoya wĩ guoko-inĩ gwake ndũkahotwo na mũno makĩria ndũgathikĩrĩrie ndeto cia andũ rĩrĩa wĩna inyo menye wega nĩ wĩtĩkĩrĩtio menyithia andũ Jesu nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ na manatitherũ maũndũ-inĩ marĩ mothe karibu sana na nĩgetha twĩhoke Mwathani na twĩhokere Mwathani mũtũrĩre ũyũ witũ twĩhokere Mwathani maũndũ maitũ twĩhokere Mwathani atĩ na manatitherũ rĩu na gũthiĩ na mbere nĩ egũka na nĩ egũtũtwaranĩria na nĩ ũndũ ũcio ũka tũtwarane tũmanĩrĩrie na ndĩnoka ũtheri ndĩna mbia ciaku 100 kũrĩa gwachangamkia Chris nĩ kũmenya Inooro gũcokia ciũria hũthũ ikoniĩ Inooro 100 ngagwĩtĩra na nĩ atĩ ũrathiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ kahinya *236*2# ũgacokia ciũria hũthũ ikoniĩ Inooro warĩkia gũcokia ciũria hũthũ ikoniĩ Inooro ũgeterera na changamkia nĩ hĩtũkie na telefoni BCLB license number 0000297 oh yes na gũtangĩrĩ ũguo
igire gukwira na karibu sana na Ngai nĩ mwega na mwihokeku maundu-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe nĩ tondũ nĩ arĩ hinya na nĩ tondũ nĩ arĩ tha nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtugi mere othe kanitha wa Kĩmũrĩ nĩ wambia Ngai mbere maundu-inĩ marĩ mothe nĩ gũkwagĩra na nĩ gũtũgũtobora maandĩko marĩa megũtũtongoria marĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia maathani 33 na nĩ Deuteronomy chapter number 33 na mũhari nĩ atĩ nĩ wa mĩrongo kana nĩ Deuteronomy nĩyo Deuteronomy 33 na haha nĩ harĩa hena ũhoro wa Musa na Musa nĩ kugira oigagira ũhoro ciana cia Isiraeli na nĩ atĩ akimera ũhoro wa mũthia tondũ thutha ũcio Deuteronomy 34 nĩho Musa aronio bũrũri wothe na agacoka agagĩkwĩra kĩrĩma-inĩ kĩa Nebo na nĩ atĩ mũhari wa 27 Ngai ũrĩa ũtũraga mĩndĩ na mĩndĩ nĩwe ũtũro waku na moko make marĩa matũraga tene na tene nĩmo me mũhuro waku nĩwe watũgũtanirie thũ yaku ĩkweherere agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ ninana nĩ mwathani wa gwerera Musa ũrera ciana cia Isiraeli ũramarĩria na rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ mwathani ũratwĩra atĩ we nĩ atũraga mĩndĩ na mĩndĩ we nĩwe wĩna hinya we mũtũrĩre witũ nĩ aũĩ na akaũmenya na nĩkĩo tũigĩte muoyo na we gũtũra agu na agu na moko make marĩa matũraga tene na tene nĩmo matũnyitagĩrĩra nĩ manatitherũ guoko gwaku kũnyitĩte amwe nĩ mekũrakara kĩrĩa gĩothe rĩaga ndĩakuĩ kwamũkĩra nĩguo me mũhuro witũ na mwathani nĩwe ũgũthiĩ agĩkũrũagĩrĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ũrĩa gũikaire na ũrĩa gũtariĩ ũndũ ũmwe kwenda ũmenye nĩ atĩ Ngai nĩwe wa mĩndĩ na mĩndĩ ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ guoko gwake kwĩ mũhuro waku kũmenyereire nĩ ũgũtoria na nĩ ũgũtobora ũndũ ũngĩ nĩ atĩ ũndũ wa gatatũ nĩ atĩ Ngai nĩwe ũrĩkũrũagĩrĩra thũ-inĩ ciaku ciothe na maũndũ marĩa mothe megũgũkora ona rĩu nĩwe gũthiĩ na mbere kũrũagĩra mbara icio ikũng'etheire cia mĩhĩrĩga yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru amen reke tũkorwo tũkĩhoya rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ tũkũgatha nĩ tũkũgũtia nĩ tũkwambararia nĩ tũgũkumia Ngai nĩ tondũ wa gũtwenda gũtũririkana gũtũmenyerera gũtũrangĩra gũtũgitĩra gũtuonekanĩra gũtũrũmbũiya gũtũnyamarũra gũtũiga muoyo ona gũkorwo na ithuĩ ona gũtuonia mũthenya ũngĩ mwathani tũracokia ngatho mũno gatagatĩ-inĩ ka mothe mwathani nĩ maingĩ na manene ũtwĩkĩire amũkĩra ngatho gatagatĩ-inĩ ka mothe na manene mwathani Ngai ona nĩ ihinda rĩrĩ watũririkania ũhoro wa wĩhokeku waku na ũrĩa gũtũra mĩndĩ na mĩndĩ na ũrĩa guoko gwaku kwĩ mũhuro witũ tũgũtoria ũrĩa gũthiĩ na mbere ũgĩtũrũagĩrĩra thũ citũ amũkĩra ngatho nĩ tũkwenda kũhera na kumbũra mehia na mahĩtia maitũ mwathani tũrekere na tũthambie na thakame ya gatũrũme rĩu kuma rĩu gũthiĩ na mbere twerekereria moko-inĩ maku Ngai atĩ ũtwarane na ithuĩ na ũgĩe na ithuĩ na ũikare na ithuĩ na kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ Roho Mũtheru wa Ngai agĩe hamwe na ithuĩ thakame ya gatũrũme ĩgĩe igũrũ ritũ kuma rĩu gũthiĩ na mbere mwathani rĩ